njigua andu magicambia Ezekiel Ezekiel no kanitha wake wina andu taigana na Ezekiel ni a professor agira andu hau neguka hari ari anjirie gukuhe uhoro na no ahuragwo ni kanitha iri ingi nginya ndaiguire mundu mutagire gukorwo akiaria ati Ezekiel ni arera andu ni macokagirio nyota we nduri ndereba no twarithi itinga riri magabara ndugitwarithia ona gwi ngari riu utangitwarithia tondu ri muhuri na hari marwa mangi ta mati kiura nducoke cukuru nigetha ugeke atia mundu ni atige guka na standard yake ya salvation ni hari kinyite ageciria hari angi niho megukinya tondu ruso ndwaragio horo wa roho mutheru nie njiraga andu guo na timwiteo nie gutire muici ungi ndathana mucinga mona atari itheru ndungiikia rithathi ndonye ngai eku no ngori jikarite uria gutagiriire ni ma na nie nyumba teno ndingigwa ndikuo thiini ngwire ehe karumu karia jikarite no nginya gatigwo kena ki tondu ngai e nawe saimo kari umunyiti wa thi na iguru wa keri ni ahunjia aria monaga ta mendetwo na matiui tutimendete mona ta mendetwo tayari kwacio saimo oi no tinia hato ni njui no gutinia kairitu karaumiria ni undu wa Harrison karaheana ndeto karacoka ndagika ino ngi karakwire karakanuca karauga tiguo gekitwo we ma uhoro ucio no ama we nduri wero ni John werirwo ni Ngai ni apostle hu werirwo ni Ngai ari okirorie akiuga ndiriaga indo ciithahu akirwo kire githeretio ni Ngai ri ni Paulo kire githeretio ni Ngai ri oyo rie akimwira nani ndietikiritio akimwira ni ndoiga Ngai ndatheririe indo nginya umuthi Twa igirite buciri ukehikira nyama ya ngurwe. Neithi guti we ni uri ngurwe. Ona ndikienda. No ya andu aria mari fifa ya Ngai ona ti ahoi. Kuhoya. Ti ahoi. Niguo. No mundu ni akona yitikio ngi. Ati rori no igaragara ukite hari andi na ndikuthe. Andu aria choose ni ri. Ni ndu ndi umwe ona ti mwitio. Ti ahoi. Niguo. Ono tuthia kuhoya ndaigua andu makihoya ngahoya. Ngarikia ngarigwo nguga atia ndakunyita ugeni mwiroreri wakwa kuria guothe uri maritwa makwa njitagwo Simon K na thengio muno ni undu wa gwitikira kunjindorera na go subscribe thiini wa platform ino ndi haha na itanathi muno ni ngugwitira maundu meri matatu mbere nene ni ngurie we wi muciari wi hau na wina mwana waku ungienda korwo agithomera Skymo Creative Training Institute thukuru iria iragwo ati muthingi wayo ni wa Gikristiano na ciana ni ciaragirio na njira nene muno na ikiro ciothe na ni njugaga ucio niguo wira witu ku make sure ati ciana iria ciroka guku Skymo Creative Training Institute ni mahitwo na njira ciothe na ni maheo mentorship njega mwana ucio akahota kwirugamia na he undu mwe njugaga ona no korwo hihi mwana kothi iria arathoma ti wa karira no mentorship iria heagwo ni kindu gia bata muno makiria ni kimuteithagia muturire-ini na ni gitumaga atuike mundu uguo maundu macio mothe twina muguku na ni tuhoyagira ciana citu muno Ngai acirathime na cike wega na twina courses iria turaoffer School of Business, twina Digital Marketing, Business Management, Business Administration, Office Administration, Secretarial Studies. Twathie mwena wa School of Engineering, twina Electrical Installation, Solar Installation, CCTV Installation, Plumbing, maundu macio mothe. School of Arts, twina Animation, Graphic Design, icio ciothe. Twathie mwena wa Media, ndimwiraga twina Film Production, Videography, Photography, Digital Journalism, Content Creation, DJing. Twathie mwena wa ICT, twina Computer Packages, ICT, maundu ta ma phone, laptop repair, cyber security, ethical hacking, web design and development, programming, maundu macio mothe. Twina kothi nyingi muno guku gutiri kothi tutari nacio. So wi muciari ni tugukuria na giteo muno ungikorwo wi okuria guothe uri twina taru ndina student maumite ukaigua ngiumite Mombatha, ungiumite Nyahururu, ungiumite Kirinyaga, moka guku gwitu nitumikaga sure ni maseto handu hega ona korwo tutina hostels nitumikaga sure ni metherwo nyumba around the school
haria mwanafunzi atiokira ariokaga akaingira cukuru no na ithuĩ no tũkũhota kũmũmonitor hau. Ũguo mwĩ karibu sana, kana wĩ kũnene kana wĩ hakuhĩ, uko karibu sana. Tũkoragwo Ruiru on your way to Tatu City. Njĩra ĩno ya gũthiĩ Tatu City wahĩtũka Ruiru prison hau mbere handũ hetagwo OJ nĩ ũgũtũkora hau. Nĩ ngwenda gũkũgwetera ũndũ ndĩnaguo atĩ wĩ hau na no ukorwo kienda hihi tukuhe services ta cia live streaming, event coverage, that is videography and photography. Twi haha ni undu waku na twina machine ciothe njega iria cingibatarania ni undu wa igongona riu ungikorwo wina rio. Hihi no ukorwo wina kindu to hiki, kamweretho, ruracio, mathiko, baby shower, birthday, kanitha-ini ringi ni murenda kuoya video, bica, live streaming, maundu macio mothe no twihokere na ni tugũkũrutĩra wĩra mwega muno muno makiria in a professional way. Namba itu ya thimu ni 0724333313. Whether you are in Nairobi or outside Nairobi, tukinyire na namba ĩyo tukũrutĩre wĩra mwega na ni ũgũkena. Mko karibu sana. Ũndũ ũcio ũngĩ ngwĩtĩre broti iria ndiramwenderia courtesy of Tayari Lands and Housing, na thaa ici ndiramwenderia migunda, na nĩ ndĩrona rĩu nĩ ngũmwenderia migunda muno handũ ha broti, tondu migunda nĩ ndĩrona andũ nĩ mara respond wega, tondu mũndũ rĩngĩ areka mathabu akona handũ ha ngũre gabroti kamwe ri tikaba ngũre mũgũnda eka ĩmwe kana nuthu. Angĩkorwo mũgũnda eka ĩmwe nĩ ũkũruta broti 8 na nuthu nĩ ũkũruta broti 4 kaba ngũre eka ĩmwe kana nuthu. Uguo ni ndĩrona andũ magĩkenio muno ni ũhoro ũcio. Nyingĩ ũgakora andũ nĩ mena interest muno, thikũ ici andũ mena interest muno ya farming, either nĩ kũrĩma mbũri kana ng'ombe kana kũrĩma irio cia kũrĩa. Andũ nĩ marenda ũndũ ũcio muno nikĩo ũrakora rĩngĩ makĩ request mĩgũnda mĩnene, na ndĩna mĩgũnda ĩrĩa ndĩrakwenderia kũrĩa thĩinĩ wa Kajiado County on your way to Loitoktok. Mĩgũnda ĩkemwe, mũgũnda ĩkemwe ngakwenderia ciringi 380, na ndĩrĩ handũ horu mĩgũnda ĩno. Andũ aitũ iko mahali pazuri sana. Kundu kuu ona ndiũĩ nĩkĩ andũ matamenyete na kũ by the way. Tondu reke ngwĩre tarũrĩ twathire mwena wa Kithioko, na angĩkorwo he andũ na wĩke history yaku we ũrũmanagĩrĩra nani, angĩkorwo he andũ marĩa mbere kwendia broti Katutu, Kithioko, Kabati ni Tayari Lands and Housing. Twendirie broti ta mwaka, na broti hĩndĩ ĩyo ndakwendagĩria 99. Gũikara hanini tu mwaka ũgĩthira ndonire makambuni magwa kuu papa ta hĩndĩ ya ũru. Reke mĩgũnda ĩgũranwo broti iria twendagia 99 mũgũnda wa mũico ũrĩa ndendirie no ũcio ũrarĩ thĩiniĩ, ũrarĩ handũ thĩiniĩ, mũgũnda ũcio ndĩrawendirie 180. Ona nĩ njũĩ nĩ ũkũrora hau kĩrĩa-inĩ, na he ingĩ rĩu ĩ harĩa twendagia 99. Thaa ici hau haumaga mĩgũnda ĩrĩa ndendetie hau ndendirie 250. Uguo andũ mathiaga kũndũ mageka atĩa. Ni tondu ndirikanaga ndagũrĩte mũgũnda na hau ikemwe hĩndĩ ĩyo twagũraga 250, 300, 400. Thaa ici kona ũndũ kwendia mũgũnda ũcio ndingĩwendia thĩ wa mita anĩka. Uguo ona na kũrĩa ũraigua ngĩkwenderia mũgũnda 380. Tarĩu nĩ kũu tũrendia gũtirĩ kambuni cirendia kũu, no tondũ nĩ njũĩ no magũthiĩ na kũu no makũmenya. Tukinina miaka 2 mũgũnda ĩkemwe kũu kaiguaga nĩ mita 1.52 million, mita 1.52 million. Uguo rĩ we ihinda rĩu rĩtanakinya rĩ ko tangĩkĩgũra thaa ici ũgũre thaa ici. Na hau ndiramwenderia mũgũnda ũyũ rĩ, hau hena mũgũnda ũgũrĩtwo mũnene mũno nĩ kambuni marenda gwaka ma cottages hau ũguo, na he mĩkawa ĩrenda gwakwo, kwĩna tũfununu ta tũu ũguo. Ũguo nĩ kũndũ gũgũthiĩ gũkũre wĩ hau. Mũgũnda ĩkemwe nĩ 380, akorwo nĩ nuthu ĩka nĩ 200. Wenda kũrĩha na installment ũkũigĩra deposit ya 100 balance ũrĩhe na mĩeri 6. Wagũra ĩkemwe handũ ha 380 rĩu ũkũrĩha 430. Akorwo nĩ nuthu handũ ha 200 ũkũrĩha 250 wagũra na installment. Mwĩhĩke na ihenya arathakwa tondũ nĩ mwene ndĩmwĩtagĩra indo njega. Namba ya thimũ nĩ 0715 999909 kana 0724333313. Mwe karibu sana. Muthenya wa muthi twi thiini wa studio ici na Evangelist Martin Ndongo. How are you? Karibu sana Evangelist. Yes. Ni dire na uru. Otha isi ndani meokoka Yesu ni Bwana. Asante. No ndirathie Jerusalem ndirahunjia ndi mwena ũrĩa wakwa Ngoma.
ndirĩ ndĩragũrwo nĩ kũrĩ andũ marahunjia me mwena wakwa Ngoma nĩ aingĩ mũno gũkũ na rĩu mũndũ atungatĩra Ngoma ndamutungatĩre nĩ nĩ kwaga mbeca tondũ rĩu rĩ Ngai ndangĩkwarĩrio o mũthenya ũngĩkorwo ũkĩarĩrio nĩ Ngai mũthenya rĩ nĩ FIFA ĩyo ĩtagwo FIFA na mũndũ nĩ akoragwo arutĩte nĩ akoragwo agereire sacrifice nĩgetha agakinya hau nĩ kũrĩ mũndũ aragirio o mũthenya ndĩkũria anja Saibo ke twambe tũhoe Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ tuoka mbere yaku mahali tuko twajiweka chini ya mikono yako Kristo tũrathime tuonekere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ we cover ourselves with the blood of Jesus na ninafunika mwenye kunisikiza na damu yako Yesu Kristo frequency ĩno tũgereire Ngai kinyĩra andũ aingĩ na ũtuĩke wa kũmahe thayũ kũrũmĩrĩra video iria ciumaga channel-inĩ ĩno ya Saimo TV in Jesus name amen Father we dedicate ourselves before you na Roho Mtakatifu tutumie na twahoya ũguo o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo mũhonokia witũ amen tiga kũria ka kwĩ mũndũ aragĩrio nĩ Ngai o mũthenya ĩni no nake mũndũ ũrĩa aragĩrio nĩ Ngai o mũthenya rĩ igeranio iria hĩtũkĩte rĩ nĩ ta cia John the Baptist cia no igeranio no ĩkũhĩtũka igeranio gĩgoka gĩkĩ ona atũmwo marĩire bĩbĩ ĩyo nĩ gũkorwo na Jesũ Kristo hapa kwa hapa rĩu makĩgĩa na bĩbĩ tondũ nĩ wa kũhingũra wĩra no ũmũthĩ no nginya ũrĩhe ngarama ya kũruta ya kũigua thauti o mũthenya mũndũ ũrarage mũrebi na mũhiki nĩ aragerio sometimes no shaitani nĩ aragia Saimo sometimes no na shaitani nĩ aringaga ciama ĩni shaitani nĩ aringaga ciama aringaga na maandĩko makiugĩte makahoyaga mwaki ũkauma igũrũ na kũrĩ 7 brothers maragia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na maũndũ magekĩka mutumia ũrĩa watũraga mũirĩtu atũraga arũmĩrĩire a Paulo makĩhunjia makĩona ya roho ndama kairĩtu kau ka professor ya gohoro no goka gũtuĩka rĩu rĩ twahoire na mũhunjia ũmwe ahũrĩire thimũ na nĩ mathĩna maingĩ nginya gwa kũrĩa nĩ thĩna tũratwarana na mĩario ndĩramwĩra ndĩrona marima ta mana matano menjetwo mbere yaku na menjetwo nĩ ahunjia wanakorwo nao ndacoka ndĩramwĩra specific kuna mmoja brown nataka huyo jamaa asikie hii message Ngai arauga ũthiĩ ũkamaherere aranjĩra ũcio ũmwe mwerũ rĩ twanatwarana nake ndĩramwĩra akuohete ũguo nĩ kanyamũ keho kohaga ka green tũgetaga te kanyamũ kau getũmĩigua ũngĩtonya kuona nĩ hinya mũno kuma ketũmĩigua ndĩramwĩra ohetwo na kĩndũ ta kĩu ohetwo nĩ kĩndũ kĩna mĩigua mĩingĩ ndũrahota kuma thiĩ ũherere pastor kwa Joshua ũmwe twaria mũno anjĩra rĩu rĩ pastor ũcio nĩ atuĩkire definer nginya gwake nĩ arĩhagia Saimo tondũ we mũkĩrĩa kĩroho gĩkũrinũ rĩ mũdefinaga andũ madefinaga hihi no ũkorwo na rafa idea tondũ hihi no ũkorwo nĩ itamenyaga mũndũ gwĩta ũrĩa ũngĩ definer nĩ kĩ definition ĩkoragwo ĩrĩ kĩ definition nĩ definer gũtuĩka nĩ rĩrĩ ama definition spirit tarĩu kairĩtu kau karĩ ka definer kaurauga ũhoro wako nĩguo guo tondũ nĩ mũndũ rĩu nĩ andũ acio me Ngai-inĩ arahunjia Ngai no ndararuta wĩra na hinya wa Ngai rĩu nĩwona mistake ĩrĩa rĩu ĩ haha andũ aingĩ arĩa mekuo mũthĩ ũyũ mena hinya wa Ngai rĩ namba nene matikoragwo me definer makoragwo me prophet no tondũ andũ arĩa angĩ nĩ marenda kũmahũra tondũ tarĩu Simon ũngĩkorwo ũtarĩ na roho mũtheru rĩ tiga gũtinda ũkĩ-expect atĩ Ngai nĩ egũkuonia maũndũ manene ĩhĩ Kristo arauga arĩa marĩ akwa nĩ ndĩmahete roho macio nĩ maandĩko arĩa marĩ akwa nĩ ndĩmahete roho mũtheru na akĩra arutwo mũtikaume Jerusalemu nginya njĩke atĩa rĩu rĩ mũndũ ũtahonokete angĩta mũndũ ũraria ũraheo maũndũ ũrona maũndũ maybe nĩ akorwo nĩ arona na roho wa shaitani nĩ akorwo nĩ arona na akorwo nĩ arona na roho wa Ngai mũndũ ũtarĩ na roho mũtheru angĩta ũrĩa ũngĩ define atĩa ndangĩmwĩta rĩu mũthuri ũcio twakinyanĩria hau ndĩramwĩra ũthiĩ ũherere mũndũ ũcio anjĩra nĩ pastor ũcio nĩ atuĩkire definer na rĩu nĩ nginya nĩ etagia mbeca akarĩhia rĩu Saimo rĩ what do I say kũrĩhia ti kũrĩhia sometimes gũtirĩ ministry atũmwo rĩ matigwo nĩ Kristo rĩ matigĩrwo kanitha rĩ ithe andũ matiendagia indo ciao makarehaga magũrũ-inĩ matũmwo kũu nĩ kũrĩhia rĩu rĩ rĩrĩa ndĩramwĩrire thiĩ ũhere anjĩra nĩ atuĩkire definer rĩu na nĩ etagia mbeca ũgĩthiĩ kũmuona ndĩramũrire kĩũria kĩu differentiataga definer na kĩ na we ndũrĩ roho mũtheru tondũ twakĩambĩte kwaria no thimũ arahoririe ahoria rĩ ahoreria niĩ
no thina ari ona ki ari ona guo na ni hari undu ungi kwira hunjia ria mundu ina kanitha ka andu atano Saimo Ngai angikuhe kigongona ukorwo uhingurite kanitha na uturaga na andu atano miaka 10 makaba gutigana na wira ucio no ne ma ta imagine ukihunjiria andu 20 na andu acio 20 gutiri ona umwe kaingira gutuike ona we nginya we fata wa gitura hunjagiria andu 10 ni yake atiri o Sunday Saimo andu 10 eno magire gukorwo magarurukite riu ri jigua andu mera mage hiki makerwo atiri ndatwario waganu muthie honeymoon nigetha honeymoon ikoragwo iri yake muthie muciare mwikenie abas kanitha ka andu atano ri tani tugatue ni ko honeymoon andu acio magire gukorwo mekirathi kiriko gihonokio andu atano uraikaria haha ukamahe ndi ndukumaruta nginya makorwo moi no rakora ni andu ana nini kanitha ka andu atano tiko no itage mundu kirathi ukamubu ni mugaikara nake itha igima tariu andu acio ngibakora Sunday kanitha-ini ri muhoe muine ri muge turiuma thaa 11 kanitha kuma thaa ici guthie thaa 11 ri ni mathaa 3 kana 4 ukauga ndiroya ndagika 30 na mundu riu ti kuhunjia ngakuruta magire gukorwo makiuma mwaki ero ranjiraga ni kanitha kumathiaga kanitha no he maundu mamwe ona hari evangelist kanitha uyu ri mageretie kuhuhiriria nginya weka mucangoi ru nginya ni matuanire ati athuri marerutaga ciringi 20 no ana Saimo no ana mundu ina maguta my wife atonyere mwe kanitha wao ndwaiche Soweto athi ugu akendwo tondu mundu ria wamutumite kanitha-ini ucio nake ari o mundu munene athi agitikirika kuri andu acio kanitha agitua assistant sec ndiye kana atuirwo no treasurer kana atuirwo ki he kindu atuirwo ite-ini icio na akene ibuku ria kuhothithia kurutithia bia reke ngwire strategy iria my wife athondekeire andu aya kanitha marutire mbeca for the first time mugage kuma riria kanitha twanjiriirie tutire twahothithia mbeca ta ici eraga andu riu twina project ya kugurira muhunjia nguo cia Christmas na ciana ciake na turanjia riu Christmas igikinya igakorwo ho no nake kagatia wona ciringi 5 na cie thimu-ini ri ni agagutuma ri goro ciringi 5 udumira riu ma ifide mwana na mafuku huona nyumba riu ri amekithirie mathabu macio project iria ciothe anyitĩire hingo ĩyo cikifaulu mahĩngĩcania na cia ready tondu cia ready ni arenda pastor ndikone rutite mbeca nyingi na mutumia pastor ndarutite hau niho thina wekire atia riu gathomo kanini ningi ni kega na mundu kana ungitura na shirika 20 na matikaingira niaki ni rori ko uraruta Saimo ko kanitha ni thukuru tungire ndike tungiriku ko te thukuru ko kanitha ni thukuru kai ta imagine uikarite kanitha miaka igana kuma ya ndaciarirwo kuma ria wagimarire kuma rĩrĩa wokire Nairobi ri kanitha ũrĩa wathire no guo tũraga haya ko nĩ gĩthomo wathomaga ũkĩrĩkũ ũngĩrĩ na degree no ka master ta ithatũ nĩkĩ kĩratũma andũ me kanitha-inĩ matũraga marutagwo by the way you have come to my point na he ũndũ ndaugire haha na he mũndũ wanjũkĩrĩire ngiuga atĩrĩrĩ evangelist nĩwe kaega ndũgatua to that point nĩ imagine thaa ici atĩ mũtumia wĩna mĩaka 50 kana mũndũrũme wĩna mĩaka 50 kana na 30 aikarĩte kanitha-inĩ mĩaka 30 na wathi kũmwĩra gũtharia nĩ ũru akemakithia ona ndoĩ atĩ ngai tiga ndirĩ ndaigua ukamũkarigwo atĩrĩrĩ ona nĩguo ndoririe mũndũ ũngĩ atĩrĩrĩ haha rĩu kũu no ta gũtwara mwana waku thukuru akinye 4 ũmwĩrage 1+1 is 2 akamaka rĩu rĩ Saimo some stupidity nĩ kwaga ũmenyo na gũkĩga na ũrimũ na gũtukania nona Jesu Kristo aikara na arutwo mĩaka 3 na nuthu akamatiga no nui evangelist gwe kanitha citakuraga ti gukura itakuraga Saimo ni kuruta marutaga wĩra ũrĩa ũtamagĩrĩire mundu ũrĩa urutaga wĩra ũrĩa ta njigua andũ magicambia rĩrĩ mundu ũrĩa mabokoni etagwo Ezekiel njigua andũ magicambia Ezekiel no kanitha wake wĩna andũ ta igana na Ezekiel ni a professor agira andũ hau neguka haria aria njirie gukuhe uhoro na no ahuragwo ni kanitha iria ingi nginya ndaiguire mundu mutagire gukorwo akiaria ati Ezekiel ni arera andu ni macokagirio nyota riu ri mundu uria uracambia kanitha ucio ena andu kanitha 20 nginya gia kuria ndonaga
riu uranjiraga ndi divaina ni ati mundu ni divaina ri ginya gya kuria ndareka atia ndarona niguo no muthuri ucio akone ajukite wega ri thutiria cia tigire ndecitie kumuheta no ria ndonire urimu ria ri naguo ri ndauga ni ndiguthiĩ gute riu Saimo ni tutuike andu athomu ko riria ni riria kanitha ria waingirire ria mbere wa tonyo uguo ri ni kwekire uhiki niguo wina kuo makiria miaka 20 form 1 mundu athomaga kuma stand 1 agathie miaka 7 niguo agacoka agathie na nginya secondary iyo ni miaka igana ugikinya miaka 21 ni ukoragwo rikitie university mutumia na muthuri we maikarite thi kanitha miaka igana na nginya ungimuria ndirakiuga no nginya ukorwo ono menyo ndari ukimenya 10 commandments ungimuria ria gatandatu ndagikwira no Saimo ndaiguire mundu makenjari ndithomagira andu mandiko tamenya ndithomaga na nä å kuutaga correctly no niki icio nä no niä nä njå mandä ko Saimo ti atä ndiå no ngorwo itarä na memory ya kå ati ibuku rä na rä hana no ni Biblia ä må twe wakwa rä u kä ndå nä gä kä andå aya marakå ria å horo wa mandä ko rä må ndå atwarirwo Sunday school nä nyina na ithe athoma atuä ka må ndå må gima nä thukuru ä rä kå tathomithagia CRI nä wakagwa itheramu å coke må ndå å cio agä å ka haha nginya mandä ko ndaramenya marauga atä ni wira uriku niki twikaga kanitha another thing to issue tungi andu makona tu very petty taru he muthuri ukaga ha wetagwo Rusho na ndiramwetha to ni murata wako na Rusho he maundu afundithanitie akauga nginya gwikira tai ti wega tai ni muhano wa nyoka na riu ni to ndikira kaona revelation iyo ri ni ndigia gwikira tai ni undu wa undu ucio riu ri ngahoro mbica njikirite tai mundu akakuotia hau kauga Saimo we anga wiru ciaro ruria rutaiguaga mundu wa mwakini ni wa mwakini ugeretio gubundithio nginya gwikira tai ndu iguaga riu kariguo riu we ni wambite ugeka maundu maria mangi mothe magirwo ni gwikwo ugatia tu gwikira tai ndeke njurie kiuria andu a Johana mekiraga nguo cia ngothi acha mekiraga ki nguo cia kawaida munene wa ekiraga atia nguo cia ngothi ndekira Biblia yuga John the Baptist na nduraga weru-ini ariaga uke wa kwenja marima arutwo ake niguo mamurumirire mundu ni atige urimu na mande ndigwire urio kiuria haha atiri na tikumuingirira ario ni ndaca haha atiriri ni ngwenda twambe tumenye tutari turathie muno mundu uyu athie arumagirira ki ni ibuku ririku arumagirira he handu araugire ona ingikora ngathiti ni erario horo wa mari ni ongurumirira riu ri Saimo nduri hingo nguga atia uthii ugure gakari kanini nituge gakari ta tuminiti turona tugithii guku turumba ucoke ni urana mundu agikuhituka na V8 Lexus hurutite ruhuo gugeciria gutengerania nake niki murerana murateithaniria ha ndiki murorania riu ri wahota gutura miaka mingi muno Saimo wina kamukari taru ni ria ndari na Suzuki na Fiat ri ndamitambuite no ni ndacokire kumenya ni mbeca itari cia kugura ngari iki gakari kau ni ndaumaga nako na ikuru ngoka Nairobi gakanywa maguta ta ma 4,000 reke ngure ngari njega hanini nginya 3,000 ndiranina riu nginya ingiona ni urimu ndirakoragwo naguo riu mundu wa gakari kanini ni atige gutinda akiaria horo wa ngari nene kana we nduri ndereba no twarithi itinga ria riri magabara ndugitwarithia ona gwi ngari riu utangitwarithia tondu ri muhurire muhuri na hari marwa mangi ta ma ati kiura nducoke cukuru nigetha ugeke atia mundu ni atige guka na standard yake ya salvation ni hari akinyite ageciria ari angi niho megukinya tondu Ruso ndwaragia horo wa roho mutheru nona tikumubremu ndaragia horo wa roho mutheru na Jesu Kristo aruga mutikaume Jerusalemu nginya ndige na ndamuhe roho riu muikwipagwo mwaikwipo ri roho mutheru niwe mwisho wa horo he kindu kingi ahonokia gicagi ri ni mamenaga ahonokia Nairobi na Abani muno nona muga tutihonokaga ati ni urimu tukoragwo naguo na ni turi sarakasi ni manenguruga magitinye ta giki nduge ni uguruki ucio makiwita andu agicagi mationaga ta tuhonokete no ndu ria interesting ndiye kana ni uri wathie kwanyu gicagi Sunday andu makerwo mahoe andu makerwo mahoe ukaigua gicagi gurathio ma mundu umwe Nairobi maguthio mai ukoraga andu mathiomete na ndingikwika ni ngwaria ni ndaria uru ndauga uguo ri nginya kwerwo kuhothe ukaigua muhothi wa hotho 350
na taru kanitha kundu thiaga ukoraga ringi taithi ni milioni 2 na kindu ucoke unjire andu agicagi mauga tutire ahonoki he mundu turari urata muno na ni muhunjia ningi raumire guku turi na nyina wa boide mwira umuthi ni Saturday na tutiri undu tureka tuthie Naivasha tukaria nyama tugathie na kwa muhunjia ungi murata wakwa muthuri ucio aratuire nie ri ndimuhete gitio no ni ndire ndamenya muthuri ucio aturaga njambagia ni ndikire ndathi uguo by mistake tukacemania na mundu akaja na utite ngania ungi mundu uri kunyaire na mundu uri ucambagia ni uriku ngianjiria gwika research nyone kana uguo niguo ndathire gucera gwake kanitha-ini ena acirika ta 20 ndoiga kaundu karia kangituma andu matheke ri ukona mundu athekete wona ndamurora akaina mugu na akehitha ni kuonania ki eka kinyume na uria pastor wawe kaga atia ni ngigua ndacoka thi Saimo ndaiguire ndacoka thi ndiũĩ ka nĩ ũrĩ wagũra kĩndũ baba nĩ endagia Diamond gũgĩtuĩka rĩu hingo mwathire na kũu akĩhenio Diamond atĩ nĩ Diamond nona mahiga nyamũ ici cinagĩrĩra arc welding icio mahiga ũgĩcinĩrĩra mwaki rĩ he kĩhiga tũgũaga hau rĩrĩa mũndũ aracina na arc welding kahiga kau gakorwo ge karitũ na gakorwo ge kaburaki rĩu agacinĩrwo mega nĩ mũndũ mũũgĩ akanehota kiro ngima akamagĩra kuma Diamond kũrĩa agoka namo nginya gũkũ Nairobi agakora nĩ mahiga ma gũcinĩrĩra okire ngari igĩte hau nja agĩũka akĩhingũra ka dashboard-inĩ ka VW akĩmaiga hau rĩu thutha wa ngari ĩyo gũkora nĩ ithuĩ twamonete mahurunjage kũu nja Diamond rĩu rĩu nĩ tũthiĩ ikinya gwa ikinya andũ arĩa me kanitha-inĩ mũndũ ũtũrĩte mĩaka 20 na ndoĩ gwa fornication nĩ mehia rĩ agĩire kũingatwo kanitha tere igua uguo ke akamaka muno nĩ athiĩ na kũu agaikare na andũ arĩa mahuana take there is no need of wasting my time tondũ Saimo nona kĩhunjio gĩkĩ ndĩrahunjia haha niĩ nĩ njũragia Ngai mwisho wa mwaka andũ arĩa mahonokete nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa ndĩraruta nĩ ta igana ndanjĩrĩirie na mbere 25 tukihinga mwaka last year mari andu 50 riu nie ngikinya December ya mwaka one ngoria Ngai ni igana magatonya muoyo-ini ni undu wa kihunjio giki na no nyende kuhunjia kihunjio gitahuana kingi kiahunjirio guku ni T.L. Osborne andu makihonoka magicoka makinya no na jirafu ikuitwo ni ngari thia irutite mutwe kuria iguru nginya akora ya thitima ni hutirie muti uria i hakuhi na bara ni guthirwo mutwe no i ngari-ini ni alafu tiga andu matonya kihonoko-ini makumira mwena uria uki ni ndari uhoro wa andu aria mahonokete tondu andu aria oru na andu aria bure ni andu aria mauga ni ahonoki na matiui Saimo ndui he kindu ngitura na kio nikia goro no we nduri wamenya niguo no turaga na kio ha au no turaga uria go ni thina hagoka mundu ungi akuria Ngai mundu niki giki wina kio nyumba na moturaga ni uramenya niki giki ndionie mundu agurite gikufia mitandao-ini akaigira akagura gikufia kia mutumba agathie na kio street-ini aragirio ni andu araririo ni muhinde ya masu news igu kofia akirega akidecide guthie kuria mahiga mendagio thimirwo no yakuite ki yari green granite we ikiritwo ngufia-ini na ndareka atia riu ni mundu ni menya value ya kiria wina kio na ukirutithia wira uria kiri tondu Saimo wakorwo hari kindu variable tukoragwo nakio ni Biblia na tiga Biblia ucio mutuhonokia Jesu Kristo ndakwira gukorwo wina Jesu thiini na gukorwo yiguite tondu riu Saimo ri nie njiraga andu guo na timweteo nie gutire muici ungi ndathana mucinga mona atari itheru ndungiikia rithathi ndonye Ngai eku no ngorirwo njikarite uria gutagiriire ni ma na nie nyumba ta ino ndingigwa ndikuo thiini ngwire hi karumu karia njikarite no nginya gatigwo kena ki tondu Ngai e nawe Saimo kari umunyiti wa thi na iguru no nie ona ingithie maguru ugo ngui iria ciiragwo ciukaga cirehete fujo ni ndugamaga ngamiorota yatagiria kurara mecokete na ti ati ni kugeria ni maundu ndaneka nie ni nditaumirwo ni nyoka Kware na Ikuru tuthiete kundu ku mahiga na ku mahiga-ini ororo Ngai no na pafande ria imatwa ndoguo iria nene yagambirie mahiga ngimiorota ngiuga hau akinya ndugathie aria twari nao ngimera muragei mamihurire na mahiga na ndingithie riu ri mamuraka maria tukoragwo na Saimo makoragwo me magwikara haha kombuko gakinya iguru gacoka no riu ri twaragia maundu ma andu makona tari kuguruka twikite atia
Ndikore no nderera goguo witikio wake ona tondu eta muhunjia ndangikuma ngithi. Ni turahoya na mundu anjera riu ri ndakuhoya uhoere mundu itu murwaru ni twitire ahone arahona na tarihe mutumia wahurira thi umuthi muthuria mundu aratuire atahikaga ndaramenya ni murimu wa leukemia naguo ndari athi thibitari haria aramenyekeire ri maramutwara India eguthiaga rucini ndahurirwo ndamona twamuhoera kana ndege-ini kuu nikuo muraika aramurokete ni njui ni kuruta wira haha tondu ucio athie India ndegwikwo operation na akorwo ni egwikwo akorwo ihinda riake ria guthie ni riku atia tuache mchezo Saimo tumira kindu ria kiagiriire nona andu aria mahuraga umaraya ri mundu athia akanywa Viagra ya gramu 500 akaingira rumu na mutumia hokongi agatinio ya gramu 50 akanywa ka 25 akinina ndagika 20 na hinya akaingira nongi mundu ucio ariaga wareti iyo ya waganu ucio araruta ithuĩ nĩ kĩ twĩkaga ndũrĩ urakora mundu ni muhonoki ndare menya ndoi ĩrĩagwo kana ĩteo ndoi mbere kana thutha nĩkĩ ũreka kanitha-inĩ mĩaka 40 Saimo nĩkĩ mundu areka kanitha-inĩ mĩaka 40 atĩ ndũngĩkũma kaũndũ ũguo gatuĩke nĩ gakinyanĩra nawe nĩwe mundu ũrĩa ũkoragwo ũikarĩte niĩ ndikwenda tigwĩtĩa ndirete ya Saimo na werwo maũndũ mangĩ nĩ ũru ũkamaka ukauga ngai nginya mundu tari na roho mutheru akiuga mundu ni divine na nduri hapana ini ono ngimwira divine ona atakiwe divine no igwite mundu tondu riu Saimo ri tariu ri ingioya thimu ino yakwa ri ni ugukora he mundu mwangi engage nake mwaria nake ndagika 40 na ti kurenga itangirenga uhoro ucio no discussion ire gukaga ri ikubataire uguo nigetha mukinyi uhoro na mutirie mundu ucio ungimwira akurihe ndagika icio muikara nake thi angikuriha mbia cigana kuma ngiri cigana nigo 5,000 ni kuga ni twarie mbeca iria ingikorwo ciekire thi gia thi nigetha angikorwo ni wira ucio turaruta ri turauruta tondu ni tuhetwo kiu kirithiini kiu andu marabatara riu gwakwa na ni manyitire raini ndinacare gikinya kiriri ngoragwo hurirwo thimu mandokira ndaikara giti-ini na nundu fane ingĩa kuhurwo thimu ni mathaa macio mathi na cara ndiri uriri njage kuma njagia kurio ni mutwe riu nyuma ngaikara giti-ini ndingikoma thinacara iri gukinya ati njuge ndakoma nginya thaa 3 tondu ringi ni wigua nduri kundu urathi ukome nie thaa icio 3 igikinya ngoragwo ndi murwaru ni ndirona chance ya gukoma ai nie ndihotaga riu muthi kumahinguragia makarega ngauga kana ndeirie kaundu karia ndinako no reke ngwire Saimo kindu kingi arafu ni tukwenda tutuike andu mataraches vanity indo itari na bata tutige gutengerania na maundu matari na kuria mari mundu uragutera mathaa maku ri no wake indo itari na bata ni tutige gutengerania na ki nacio tondu urakora andu tari na guthukuma andu aingi matiendete mawira maria monekaga me magiko na nimo membia ni nyendetie matunda na hurubaro ni nyendetie mutumba muno ngacuragia nguo mbere na thutha uguo ni nyendete ni hurite mahiga kware ni nimitie mafuti na njira nene muno no mawira maria monekaga ta matari mbeca nimo makoragwo na mbeca tondu higo ndatwara na kuru tukenja kagota kware ri kirori gioka mwakiriho mwariho 800 mwakiikia handiko icio keihura mbeca icio itire cash out itire niguo tondu kandi ko no rendia no kuria huraga mahiga no kureka atia riu ri undu uyu wandu maruga nie hoera wira wakwa online ni uthiete thi riu ri Saimo another thing he undu ngukuria tiriri evangelist na ujire tondu nie he undu umwe hotaga ku understand ni nyonaga ngai atiriri ngai he undu acetire nature na undu uria mesetire ni atiriri tariu ungihikia mutumia ri mwende kugia mwana ri ndungithi kuhoera mutumia waku agie ihu he uri urabatara gwika niguo riu ni gukora mundu atiriri tariu ni ndaiga wira tariu ni ndaiga wira wakwa wira uyu wakwa ndawiga ri ni urabatara marketing niguo ngorwo ngiona customer no riu ni handu ha gwika marketing ri ndenda guthi kuhoya ngai andehere customer kwi maundu niko waki uguo aca Bibilia irauga horo wa riri gukira tene na guthii kuruta wira nduguthina no akoma agikuruta wira waroro koria gukiire niki ni guthina guthina marketing ri ni kindu kiri bata muno no githii ku market ri
o market we na balancing equation tondu ta ndio ni muthuri haitu aroka gutwenderia mai ma shufa no amona ndamuria atiriri o hau ngiuma gate-ini na niokangite gwika market-ini akirite tu poster ku aja twahingurire mai ndirendia mai na haha rugongo ni nie ndina depot hana nie ndi no horoka na kamuithikiri riu ndiraciria ndimwaririe muthenya umwe ndamuria mai ma 1.5 liter endagia mbeca cigana aranjira ndiri ma 1.5 no ni ndimarite mwe endagia ciringi cigana 600 riu ri ndamuria ihuru cero ciringi 450 saimo nona mai macio arahe horo wamo ithi ndarenda tugura estate ni mai macio nguraga kayore ciringi 280 ma 1.5 liter nona macio 1.5 liter nguraga ciringi 280 na liter imwe no 280 riu ngenda kugura mai nigetha ugure me maingiri no 1.5 ndamwirire nona shufa na ndamuonia mathia kayore na njoa kwa shumari na andu aria marendia wholesale na 280 we orario horo wa 460 no nginyua utire wira wake wa utinda kiurura ku ageria kwendia mai no kagura utire tondu na ithuĩ na ithuĩ ri ni twa tuthia kwenderia andu tukona tari gukigama ria kigu ni saimo ingirugama kugura kindu ngo tondu ndi muguri muno tandu njiriga guthii gicagi ndacaragia my brother okoragwo ku mucii ngo cia gucenjia ngithii haitu thoko ngirugamia ngari ino aria ndaguragira matiamenyaga mwanake umwe akindehere ga t-shirt karia ndiramenya gaka ona kinditio goro biu ni 100 iri aikugutha akijani 200 ngimurora ngimura tathi unjitire mwene ukianyenderie tigana nawe riu ngicoka ngihe uria huana ngimwira ningukugura ka t-shirt kau tondu urona we niguo ningukagura igana no kagire ciringi 100 kana 30 urathii kwenderia andu moyo uria gukoragwo ndakwira nona urathii kwenda tau nona ngari cituikaga service andu aingi ni matendaga gutua tumia matimenyaga uhoro wa service cia ngari na maguthagwo na ndeke ngwire matiguthagwo ati tondu matiramenya makaga uguo tondu ni mamenyaga auma hawe kunina kilomita ingi 10,000 atarioka no we niwe mukigu no urona teki niguo tondu riu lita riu ngari ino igire lita 5 uke wira mutumia ucio ni alita 7 tiete taramenya no saimo nduri hingo ngigura ngari ikare na ngari mwaka mugima wage kumenya ona niguo tariu he makanika ndoriri uguo kwaria ma athiete akajenjeria turinki ngamuria linki ni mbeca cigana akanjira ngane ngirinya ngamuria mundu ta ndoro uguo niwe njikarite na ngari miaka igana no na we no ora pay back we no oraria we no ora fight back ya ndu aria mataragia mundu agakira mundu ucio no na gukira ku akira ri ni gwakuonia mundu ucio ndanamenya no atua ni mukigu no yo gethiira riu rigikoraga mundu akigeria kuruta biashara na agoka na tactics araiguithia andu aria maturite mitandao-ini ni gutiri undu matoe andu ni matuike andu riri civilized niguo na andu matige urimu ndaiguire mundu ungi akigomba mbia njiraga atiri ndina ngari haha na nitirenda insurance ya comprehensive na ni irenda 200,000 Tuti uyu kaina. Wewe ndio uko babia? Nirakombaga ni bia arakombaga. Ya insurance. Abotige. Hatire thenda to turi urata. Oh. No ru ya 200,000. Mundu to riu ndenda gukurehere riri. Nui ngari ya 200,000. Mundu ria ni ria mbere. Evangelist ri. Ni ria kembere kugura ngari njeru kuku. Riu ndaramenyaga ni ndirithio ritoi. Ona ndinatinda ngimwira insurance yo ndigikinya mbeca icio. Tondu ngari ria rina ndigikinya mbeca icio athii muno ni 1,000. Nona no igore anjira anjiguithia ni insurance arenda gwika atia ndu akire to ni turi uratana ni ngumukombera ni ngumunembesa no ni atu ati ndi mukigu nona haya mundu ria unyendagiria shati akoragwo komoroku angihurira thimu andu anjire ni arenda ndina shati thiaga hari we ndamuheire o ndakihurira rimwe tu nguraga shati kuri we cia kamera riria njitiiria kinjira evangelist na kuna shati cia igire uko kioyaga na ngidrive ngari ngithie komoroku ri to ni kuthia shopping ri ngikora ngicioya na gikia ngari ni na ngimuriha ndakinya muci ngikora mwena tumoko tukinyite haha iyo ngi ni hiu guku moko na guku njegeke no ri ici nago ni chemical ndiamwirire undu ndacoka ho ria keri ngimwira we hiyo shati ulinitia moja ilikuwa na mikono fupi ingine ilikuwa imehungua hapa na ndamwira uguo ndirahinga ngari gicicio ndiramweherera nwi riu ucio ndamwira atia wira wake no athira by then ndire order ingimuhe reke nguhe ona ni scenario na mutumia ucio njigue he mutumia wandehagira nduma
andehera nduma maita merĩ metatũ njega cikirehwo ringi ngigua ni gwatetwo mucii ria keri taguo ngioka ngimera we nduma ciaku ti njega we wita mwendia wagirwo gwika atia guthondeka eti guthondeka ugo icio ni ndirigua andu angi magiteta riu none ona uki he handu twaguraga uki mundu agitwenderia ria mbere uki mwega ria keri uki mwega nyina ambu yakinjira ugiuka ringerera hau njoere uki agitwenderia riu atwendeirie uri uthondeketwo na waru warehwo muciiri we ni mundu tumagira uki ni ekumenya riu nona mundu ucio aratwe mukigwa kwenderia ria mbere ria keri ta wi ng'ombe no nguku ni wehanagirio na mahuti Simon ndingikorwo njikarite miaka yohetwo ni Ngai ngoke ngorwo ndi mukigu ati ndramenya value yake he mwena ngoragwo ndi mugi ona ungiciria gwe ndongi ni ngoragwo ndi mukigu na riu wira ucio niguo rutagwo ni mabroka meciragia andu ni gukiga makoragwo mari ki by the way we na ne katyo ndungu haha tondu kuri andu mewana taru mundu ni aguthie kugura kindu handu taru tuge for example evangelist ni urenda kugura ngari urenda kunjira fiu thaici ro uthi kugura ngari ya milioni 2 utambite gwika research yako ona ukamenya uria ureka riu broka na nikio muturaga na thina ingi marakua na mathina maingi guku no ira guthie muhinjite mbere na thutha na kuhinja ti uru mundu uyu areka ka broka ta imagine Simon ukigura broti milioni 1 broka goka we urenda kwendia milioni 1 na 500,000 broka goka gekira milioni 2 na 500,000 yagwa fiu goka milioni 2 broka ni arenda mune 500 na indo ni ciaku wathire ku na no andu acio ni matumite andu ingi mageri kwenda kugia na interest na indo ta unaona migunda eno endagia mugunda rohitio tonyo ni broka dukendia na me network ya gwa shaitani to na ngikoro we broka we haha reke ngutare taru ni uria ni ndana broka ngari muno ni kindu kiria ndekaga ona tha ici unginjira ni rendia ngari ire yaku gukuria ngari ire rendia atia mbeca cigana ona niguo ni ukahe ngiri 20 ndendia kageira muguri urenda ngari ya milioni 2 ni ukuhe ngiri 10 ndagwethera ukai haha ikarai hau thi mwarie mwenda kuheana ngari uria mukendaniria we bata ukanengera tu na we unengere 10 riu nona thina uyu andu aria riu maroka gutua ni gukiga wi mukigu aria maroka magatua ni moe kubruka indo gukira uria aria angi mundu arenda aria 100,000 atia mwena uria aria 100,000 ndanathie kwendia migunda kundu kungi ni ndutite ka biacara kiasi broke mweri igokaga na muguri umwe ora uwe gakatiriri andu makiendia migunda riu itura riu ri aigite network kundu guothe nginya kambe mundu wothe oroka kuria mugunda broke ekahuriro kwangania mugunda ni urorio na nioi agoka akaingira ho akiuga no kimenya ni ngoragwo guku na to ndoka ndari handu ari oka kuingira to ni broker na ni akurehe thina na reke ngwire mutino muru mutino urohurira broker uguo miurie kindu kinai no na thina ucoke uthi wone kindu kiu na njira ciaku no eguka ale okaga hau gete we nini ndakwirire riu ri broker wanyu ni tumenyete no ana na nikio murakuona mathina maingi guku nginya mbeca cia kuria mutirona broker cikua na mathina andu aria angitiogi ndiguo ni haya andu angi andu aria mekiraga gasi ya riri ya nyamu ino fridge citukoragwo nacio we akure yanathira uri hagio mbia cigana ndiukana ni akwanire ni agadi ndikiririkana no akindu 2,500 kathikiriria mutumia mwa children's home ngamukora ndiririkana ni eki tuthamite ngero ni reki anga ndarire kindu 25 kana 3 around that price mari hagia 7,000 gwikira gasi iyo kwaja marohitia makore mutumia utaramenya uhoro gasi ndaguteithia gasi iyo he mutumia umwe ndagurire fridge wa children's home ena oguru etaga mundu uria uka kumwikirira agoka karia 10,000 auma goikamba ngimwira riu ri niki mundu arakuheni u ngiona ni turagiana tondu ndamuteithiria kajarihirie 10,000 akani hayuma naki na nima oka agekira gasi agekira kanini ugu agataima mieri igana ona igithireko ndamwire ke ngoni game shot ino ria tukumeka ngithie green safe ngigura fridge yo deep freezer ngiri 8 anga 80 ngitwarira mutumia ucio ngimwira mwetere umwire ni rathirire oka ri umwire aguteithie kuruta eno muigeno amakire riu ri mundu wa kurifill gas ri aratuoya imukigu nona riu ri we maothafu mari ureka we broker umenye ithu ni tukoragwo tukimenya ni gukira tukoragwo twikite atia na andu aingi ni makoragwo mamenyete ni gukira makiraga haya ta riu kindu kingi
nä ngwä ra må ndå wothe å koragwo na gakari gakå rå ndå mugaga gä kä to kä hunjio Saimo å ngä korwo na gakari gakå rå å ragä rwo nä makanika nä å nä wamenya gä tå mi nä kä nä kä bakå ragä ra nä kä we nä å nä kä aca å rä wakorwo na gakari gakå rå twa ngaraji endi no athondekagä rwo nä å gå thiå rå rå kangio nä gä tå mi nä kä warä hio ngiri warä haga cigana ona nä å kå rä ha goro ä nä gå complain nä gå kå mbagä-inä kå mbagä-inä nä å ndå wa kå mbagä-inä rä u warä hio ngiri rä tondå rä gathire må no å renda å rä he matano tondå ndå rä mbia o nä kä o moraga ĩnĩ tondũ warĩhio ngiri woka the following time mauga merana ũyũ ũmũrĩhagia ngiri igĩrĩ agakũnengere matano ndũngĩthondekerwo rĩu ũngĩmenya wĩ gakari gakũrũ rĩ warĩhio ngiri rĩha matigeka atä matikora na nä mendete tondå rä u nginya kande ĩyo ni tondå noyo ĩthondekagä ra ngari rä u ona nä nyonaga ona nä ngå mwä ra mä gä re haha na agä re no rä u nä iguaga arä na thä na tondå ngari njerå ndä rä mathä na nä ndarä gakari ga gå thinga gatinda gakä gamboko å gatindä kwo niä ndanagucio nginya nä nduthi nä tigå tindä kwo nä nduthi unacheka nduthi na kuvuta ngari hivo ndå rä å ndå ngä ka nä gathå kä ire bara na hatirä ngari å ngä ona kosa komandirikanaga magatia hingikaga gä cicio gå kiura ma ä kä ra burana mbura ya rå guo rä u rä andå warä hio ngari rä nä guo na gega kå rå rä rä ha karä he nä guo na å coke å menye andå arä a tongu Saimo ti andå a ngari njerå nä andå a ngari ngå rå nä guo må ndå wa ngari ngå rå niä ngä tara haitonga nä ndaraga må ndå wa ngari ngå rå nä må tongu ngari ä tangä nina wiki igä rä tathiäte ngaraji ngari ä no tarä macinde ä no ndä nayo rä ndatwarire må gå rå ki å ngä athondekere ndendaga gå cenjerio rä ndamä gå ra å guo diesel filter nona agä thiä akä hihinya kamå berethi nona å guo twä kä ragwo twa maä tå tå ndathondekithirie akä eheria gakirip gaka gakorwo kanyithä te agä gacokia thutha baibå ä gä tigwo haha ä iki kuma industry ria gikinya Jogoo ikinyonia tawa nona nä ahå ra cylinder head nä acina gasket mundu ucio ndamuririkana ngaigua ngoro yakwa å nä gå cenjia injini nä kå cylinder head gasket ĩthiĩ ohorwo ĩcenjio ĩthiaga ĩkaherwo ĩgatwarĩrwo karathinga tondũ rĩrĩa yacina cylinder head gasket rĩ nĩho maĩ mageraga ĩkacongwo rĩngĩ ĩgoka ĩkaigĩrĩrwo nona na rĩu mistake ĩrĩa yũkaga rĩ ngari ĩno ĩgĩcongwo mĩberethi nyamũ icio ciothe ciacongwo rĩ ndwagĩrĩirwo nĩ kũmĩkĩra nati iria ũrohete nacio tondũ ikoragwo indaihu na nĩwe waconga nĩ yathiĩ thĩ cikaraiha rĩu ngari ĩgatigwo na ngapu gũkũ ũngĩkamenya ũtũragia silicon hau no cio nĩ ũndũ ũtũmaga ngari ĩteo nginya kĩrĩa nginya kũrĩ andũ angĩ nao mekĩũnũhu ti andũ othe Saimo magĩrĩirwo nĩ kũneo kĩndũ kwĩ mũndũ ndĩrakorire mũtumia ũngĩ aranjĩra atĩrĩrĩ niĩ mũirĩtu angĩũka haha kwao nĩ kũrĩ majuju agũithagia indo cigakuanga no ndĩrandĩkire kairĩtu kangĩ haha ma karathire haha mũberethi karagũithia ikombe ithano cia kaurũ cirakuanga hau anjĩra ndirĩ ndĩracieheria ndamũria nĩkĩ anjĩra niĩ rĩ njũĩ mũndũ ũcio majuju nĩ ekaga atĩa nĩ ahoyaga nĩ tuthiĩte ũguo rĩu rĩ andũ aya tũheaga ũhoro rĩ kwanza he reke njuge andũ arĩa marutaga mawĩra ũguo he makanika ũngĩ ũguo ũgandutia kĩgu nganengera makanika athiĩ anjenjeria akanjĩra ngari ĩno yaku nĩ thiru cũku ũreciria nĩ agũthiĩ gũcenjia athire akĩhaka icio kĩrĩa rangi ndathi na ngari tũrĩ twathiĩ rĩmwe wathiĩ nayo ũkaigua no ĩragamba ngamuria mũndũ ngari ĩno ndĩrathire nĩgene nĩkĩ akanjĩra niĩ ndakĩigua ĩ sawa biũ rĩu niĩ ndathire ũrĩa ũthiaga ũgatwara ngari handũ irima-inĩ gũthiĩ kũrora cũkũ rĩ niĩ rĩ niĩ ndithondekagĩrwo ngari ngathiĩ ĩikaraga ha na ĩngĩtuĩka nĩ ĩrarara ĩkarokerwo ndigaga ndahinga ngamera mũtikana mĩhuti itakinyĩte na niĩ ndoka andũ acio nĩ kambuni ũrathondekerwo andũ acio megũthondekagĩra tũkĩrĩkania no nginya ndĩmahe mũndũ ta 500 rĩu marĩiguaga wĩra wakwa mageka atĩa na nĩwe ndũgũtũra kũu wathondekithia ngari ĩyo rita rĩmwe ũhoro ũcio nĩ wathira ta rĩu cuma ĩno ndacinĩrire haha rĩ ĩyo ũronire ngari rĩ ndacarĩtie mũndũ wa kũmĩkĩra makamĩaga ũrĩa wamĩkĩrire twaikarire nake hau nginya njĩra na akiri ciaku nĩ njega ama nĩ ndĩthũkangĩtie no wĩra ũcio ũrarutwo ũrĩa ũreka atĩa ũrawenda rĩu rĩ andũ tigai gũtua andũ nĩ gũkorwo makorwo makĩgĩte andũ nĩ moĩ mohoro nĩ moĩ ũhoro nĩ gũkira mekaga atĩa makiraga
Alafu he kindu kingi ndiraambire mu thiku ici station ici citu cia vernacular ri nyingi ni itonyereire ati ukihingurira redio guo Saimo urakora no siasa iriki ukihingurira nginya aria marahunjia makigathagiriria nene amwe thiini wa thirikari ukihingura redio guo tariu ndiwe kana uri wahingurira station ukaigua kuma rucini nginya ndainya cio tuko no siasa kare siasa igituturagia Saimo kwi maundu turabatara kumenya tutagiriire kurehagirwo ati twina ageni ngania ni musiasa ni aroka ngania ni aroka vernacular ici na moco ici tuthikagiria cia Gikuyu ni muratucoca muno na gututindagĩria siasa day in day out wa keri ni ahunjia aria monaga ta mendetwo na matiũĩ tutimendete monaga ta mendetwo ndĩarĩ kwacio Saimo oi no tinia ha to ni njui no gutinia kairitu karaumiria ha ni undu wa Harrison karaheana ndeto karacoka ndagika ĩno ĩngĩ karakwire karakanuca karauga tiguo gekĩtwo we ma uhoro ucio no ama hai kono kone ndiũĩ don mundu mwende dona haria keke omwe ni karathire karakanuca ke mitandao-ini keke ndenda gukuheo ha ngakora kairitu mundu agoka Kencom na ndanaheana story kau ha akora aturaga America agoka gacaria muiritu mari urata njui kana ni wakorwo wendete mundu ati ono kuru-ini waku no ri na mutumia ni umuririkanaga ni kuri undu tocio ukaga muturire-ini wa mundu na mundu ucio endaga ti mwega no we ndwarekirwo ni Ngai umukuhiririe no ni kindu kiuru riu mendanite na muiritu agicoka agithia America agitiga uriku ndaiga na gucoka kuhota guka kumugira no okire guku Kenya akanjiria kuria ng'ania thire akerwo ni ahikire tiguo ahikirio ni mundu Nairobi agoka Nairobi akamucaria amukorire Kencom marugamite stage guo mucaria no ri ongitua uthii uguo uthiete na ngari uguo bathi ukore andu amona akiuma Ngai ni ng'ania athire akira muthuri wake atiriri muiritu ndaturite ndimwendete na ndagire kumuhikia ni undu wa guthii America agikorwo ari na ngoma ingi cio ciuma mabururi macio no he ngoma ingi Saimo cirutaga ira America itarutaga Kenya na no he ndaimono riu yengi kwata ngoma cia America ni ngoma ciina ngoma ndaimono he ndaimono ngiuka irorera ngi hahe kuhure na ndehutie cithia na kara eni ngoma ya mundu mweru ndingihutia mundu mwiru riu akorire wake mwera riu ri mwiri tu ne ndamwendete muna ciana cigana kamwe atake akimura kotanginjitikiria ndimuhikie tu na no ni mutumia arera ni mundurume urera mundurume uyu ungi na ni muthuri wa mundurume wa mutumia uyu eni amwirire kotangireka nguhe milioni umundekere milioni imwe tu ugikate gikorwo itare na bata na family ni nguga mutumia ni nguona ongi bata utare na family andu acio manginyitana ni thitima igiri cikunyitana irute mwaki maracokia wendo wao haria maui no warega kumetikiria no mare agiriurie wabirio ndikeja tondu no arega no ndikate ona arega mundu no ugutunyo riu wega ni atia nikio igua okiromboka na kiria ukera kiria mere riu ri waganu uria wikuo ri ni ucio na ndari uhoro wa hunjia we ri no na ndu amararwa na ni ndaigua uru ni bara ya Russia nawa niguo ndiwe kana ni uri uraikara thi ukahingura video icio riu to ni maronania thigari iria ciathire haro-ini cikarekondi video na kamera karia gakorwo ha mundu agacoka kambe agakarekereria uri urona we tageria kurora ino ndaikara thi ngarira ngera Ngai uika utanginina haro eno nĩ marahũrwo na drone niguo mekagwo mahũragwo na drone uri warora video icio kerora waikara na ngĩkĩte mundu interview haha warĩ Russia nĩ ndĩmũĩ ũcio warĩ haha no rĩu no aigua ndarakũheria arĩte niĩ ndĩrakũhe ũhoro wa kĩrĩa rĩu marekĩra video icio rĩu mweri ũyũ hĩtũkĩte rĩ no tũrĩ rĩ cirĩ online mũno ũru ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ andũ aya tondũ Russia nĩ ta kũhũrwo ĩrahũrwo mũno nĩ arĩa Russia nĩ ĩrahũrwo urona muthigari ucio athiĩte agakora mundu ucio nĩ mũkuo ena magego ma ngũrũdia kamenya nĩ ma ngũrũdia kamuruta agacoka nguo na nĩ mkubuthu ararora kĩrĩa nginya mbeca iria mundu ucio arĩ nacio nginya thimũ njega rĩu he mundu ũrarekondi video ihuana ũguo rĩu ugakoraga na ũngĩ
aya mara target andu aria mararua kuria kuma Russia me kunene tu drone tugatumwo no tu drone turaigwo bara ni ukore tu drone tuigitwo Thika Road bara kando bara yonekana ikindu inakio kironekana ka drone kauga kuma thutha nie ri ndorete video icio ndirarira ndera Ngai ma ungini na haro ino nie no jigue ndacokwo ni mararwa na kiria na drone ni Ukraine kana niko Russia na Ukraine riu Ukraine no ni hotete Russia na njira ria nene na jigwa no Russia ate mendaga kuoya part ya Ukraine na koko ni ko riu maraingatwo na drone iriku na ni moete ate part nene muno urakora drone cigitwo bara ta Thika Road ci mahutini wahituka woneka we wa Russia gakomboka na kena uri urakabidi kuria ehana ni andu acio moragitwo nginya mundu arahurwo gruneti akurite maitho riu no ndu uri ukiri fani andu acio ingi mararwa kuma Russia ni aria mohetwo maisha njera gutiri andu marutitwo njera othe no ni ona ni kuga afadhali tari ukikora andu aria mohetwo kamiti maisha ri ukorwo Kenya ni irarwa na Somalia kana na bũrũri mero makarwo ungika atia ni guthi henya kaboko ngathi kuo ndakua ngwe na ni mahe condition imwe mwathi mwahotana haro ethire we ucokera yenye ndugacokio njera riu ndio ni makiuga ohetwo miaka igana ria 20 no ndo akuripu muiritu mutumia kuanga wako ikiria muno ni ta China ona ungigithii na kuu ure ni ta China na rorire kutothire Ukraine ku marakirwa na he muiritu mudionie mu Afrika uranyitirwo kaba ena indo icio ena cio thiite gutwarira aria mari haro-ini muiru ciri wakuma nitagakuma Githumo niu ri ni ndaigua guoya ni haro yo ni ndirangenia ndirerorera nginya ukaigua maithori warora maundu maria marathii na tuthike haro nene ni athe yothe hei kudirionie kioneki turite Nairobi tugathie mwena wa Nyeri kugite kiundu guku Nairobi ya kumakania no ni ndirenda kuratha njuge niguo tondu Biblia yugaga atia Ngai agituonia kiria atuonia ri atuonagia nigetha tuingire in pengo uguo ungireherwo message ukorwo ni urathie gukua ri wirire no herere Ngai no hoe no uguo kiria wakwo ni mehia ri Ngai ni agaruraga undu uriku tori ekire ni nebe riu Kenya nayo ri ni ndirona andu tukiura turete na guku Nyeri akuhe tuthie Mount Kenya no ndera Ngai ndikwenda ku prophesy njuge kuhinge but hiyo kitu isha but munjue iko da igwe gidona mai makuite andu nyona twi ngara niho ndirageria kuhonokia aria ndirahonokia ngara githitio yake hato riu ri thina uria twina guo Kenya no andu agima matari agima mundu ndoi bata wa kiria enakio muthuri wa miaka 50 ni agire gukorwo enakio kugererera no kigerero kia maundu ni gukorwo ni agire gukorwo na skill riu ni twina o guku njiriga kuhurira thimu ni muhunji ungi akanjira pastor reke ngwire ni ndi muhunjia no ni andu aria ngomete nao ni muhunjia atahonokete kana ahonokete ngimuria uri wathie na 18 akinjira he kamwe ndataimanaga nako kane gathire ka giacenjio no rio gikorwo gicemania na kairitu guo na ni gacukuru wone ni karakukuhiriria muno na muhunjia gathire aremirwo ni guthie nako ni guthama riu ndiramuragia riu ri urenda tucire atia njani ri ndiakigua uru ngoro nginya ri andu gamite mbere ya andu ni ndaigua giconoka no gutire mundu uramenya maundu maria njikaga atia njikite riu icio nicio mundu iria twina cio guku na nicio iratuma tumenwo ni ahunjia ni ahono ni andu andu magani citaga njakara ni njakara cia maitho matune he mundu wacitaga uguo gwa kameme arabu ahunjia mena wi mendaga mundu gwika ati ni kurathio iruga mekuo present ekuo ona ngi ni thoni ni tondu matietagwo nikio matindaga guku makinegena na wiru ni wiru eho utari mwega wa shaitani riu ri ni tuthie Jerusalem Simon niguo na muikare mukimenya oho muthenya umwe wa mithenya ni tugakorwo Jerusalem iyo na mbere ya guthie Jerusalem tukamba gutwarwo the valley of judgment niguo maundu mothe wekire no nginya ukaheana account yamo na nginya ciugo ciothe waririe inu Simon rapture na iha rapture iha
rapture igikinya tugakorwo tuikarite na mundu tawe haha wakorwo ni njikarite wega we uthie ni ndigo na ne nguo ndigathie nacio gastiga haha nyone no wathie ro uguo ni nguo kuona ndu menye sam twakorwo twina nini ni ngathie we uri ugathie depends with how faithful and how you have been in Christ Biblia rauga kuri ari magakorwo ri mwakorwo akuo ri ungiatigwo uguo ungikorwo na mutumia waku no muhonokete ni ukore nguo iria arakomete nacio ci hau uguo no ni athire rapture roko uguo na haha ndiri kunene Saimo ehe ugukora mundu ari thika rudi akorerwo ni rapture akuo we haha turi ni maundu mau mamakagia no na kuo kumaka ni gwika atia ni gucoka mwena wa Ngai na njira iria agirire Saimo ungineo itumbi ta kana karia kerirwo gakoraga itumbi kamwe kerirwo uragire haria hatari Ngai gathire nginya ngurunga gakiona gutiri handu Ngai atareka atia gacokire nario ikaria gathire gakihitha gakiona Ngai ndariho gakiuraga riu akorwo kwenda maundu magagukora ri ka vizuri kwa Kristo maana ukikataa kukaa Saimo no tugakuona ukiuga mbu no ni tiga ningi no ungihitia ringi na ni hindi urariria haha na undu ucio ni ndwiciritie muno ni wega rimwe ugakorwo na time yaku ya gwiciria na ti gwiciria maundu ma waganu ni kuri mundu githia gwiciria geciria uria gwiciria maundu riu wi soba maundu ma Ngai ungihota ungiambiriria riu gwiciria maundu ma Ngai na ta maundu macio uraria ri ona ungikiaga bata wa maundu mamwe mathi atiriri Saimo weri ni irio iriku ungienda kuria wage atiri riu ri riria wari gicagi ri wonaga thiunduko kwigithiururuka uguo no ni ona twi gicagi ni ndaugaga ni undu wa tama ni gutiri kwarugo mucere ngahuna no ni tama ya mucere urugago no gekirwo iria ukaremwo ni guthie riu ni kiungiuga ni urenda kuria wage atiri ni kungiuga ni urenda guthie uge kureme tirona ta hari no nyimirwo visa niguo guo ndoiga Kenya ito ria twakire gicagi tweragwo Nairobi Kenya nikuo turi ungi Saimo ungigia na equation yaku ubalance maundu mothe mathi wone ni wanari no utigaya na ihenya ringi weri ni ungiakiririe uguo ire no uhote gwikomborera nyumba ya self na ikare ru atia ni ungiakiririe uguo rote ki wabici teno ati ni yaku gutwarithia ngari ni ikorwo ru he undu itangietikirie yakwa gutwarithia ngari ya mugene we ni ndaturaje na utuika ya turera nginya he hingo na ndire ndatiga kuga uguo njuga akorwo ni kuri wiyathi ndonge biu ingigura kirori kiria gitagwo atiki kia milioni 22 tiga no yo gitari turera gigatinio uguo gathiaga na kioko gathiaga kiobara kiumaga mbia cigana kiriku kiongo ni watiki kiriku atiki ni rekururagia turera ya maguru 24 agikinyitie milioni 22 we kiongo no gakindu milioni 710 we Saimo we toro eka gugu riu twi nawe rama cinde cia maguru 22 kiongo ne bia cigana angikorwo forward ya kayora roma milioni 8 rwiro no na ngari ici cia mwanake wa Ruto urecirie redio mbeca cigana iyo ri icio ni thitikiria iyo ni akindu milioni complete no ireke na milioni 7 mwathani wa iguru niguo ndwike balance hau ndubirike Isuzu Kenya kota ni toro wari guku uikuriria wari urire okire Nairobi ndakwira uguo witikirie itari ngemie rwimbo no rwikiragwo na mbia riu yagemio niguo yikaga ndikuthi ata milioni tarora atiki ni mbia cigana tarora riri lori ya Mercedes ya atiki itagwaga 22 something one muga andu ni atongu mugati gutire gutonga angikorwo ngari ĩyo wathie nayo ni ya milioni 10 na atiki na milioni makiria ni mbia cigana milioni 7 lori Mercedes Benz Actros used Actros ndenda atikire gucagia giturera iria rekagwo Kongo ni akiri neno tifa ndarora Mercedes Benz iyo teka ri orona ha ira le bica iriku tare ha image we no na kirori kiria gitagwo riri gitari CX something ki Isuzu gituru kia maguru gikora maguru ki miguru 10 kiuma mbia cigana kiu kirori kiu ki Isuzu kia miguru 10 CX something ya miguru 10 ya turera nene iciko eno egucagie ngi ndio ile kiuma we no orarora kiuma milioni 12 nginya milioni 13 ateki rori ile orona ina turera yuma kuma milioni 25
riu kiongo kirengetwo kina milioni thiete 10 na kindu we ni ugure kirori kiu ni comfortable no riu ndungitikirio uthie na kio kundu kungi ni ika maundu maria matekagwo ni andu aria angi niguo na Ngai akuhe Saimo Ngai akuheaga the best no Saimo ni wagirirwo gwaku kungituika gutire kia kuria wire Ngai akuhe na areki akuhe metha iguru ni andu mena bia evangelist urakiona mundu ukire mu urakora mundu ne import ngari ya milioni 70 ya gwikua ri reke ngwire Saimo tiga ni thirikari ino ya wana ri kundu kuria nyamu cietikiritie kuhetwo thiini wa thi ri tiga ni thirikari ino rimwe thia wakora states kwina andu angi abatari muno na tari na gukuturukana gwita gwa Kapendo na kuri ni kuma atu mahiga tutuigwa tugitwo Ghanites ringi ni gukora kundu ni green Ghanites ringi ni gukora kwina red na ki no riu he kundu thia wathi kundu kunene muno gutari na security wega indo icio umira woka nacio Nairobi utunyagirwo guku biashara ri kuri andu mena biashara imo na ungiona mundu uretia ngari ya milioni 70 ri ena wira wa milioni 7 kana milioni 20 ri ena wira mwega reka atia araruta no korwo kiruta wira utari na ukoni ri no hakorwo ina bahati nene muno tariu ri anene aitu ingi gutiri utari mugunda mathai-ini ni uri wamenya kiria gitumaga niki mathai-ini ni kuma Ngurudi nikiona mathai-ini matietikira gukure mathai-ini kumaga Ngurudi uri utari wona na Ngurudi ya bata riu mwikaga uguo tariu anene othe twina uri utiri mundu utari mugunda na ku mathai-ini na macaragia migunda kuria interior nigetha anjiria kugetha Ngurudi yo utiri hingo mukamenya niki githiaga na mbere taru no nona kire Githumo Kakamega ngakwa Baruhia no igwa ta kurario no ikuri andu mararia riu pio matari na itheru one ma taru go muhunjio mwe muhunjio cio ari kanitha Gikuyu ngahurirwo thimu ni mundu umite Ikamba akanjira atiriri evangelist nataka uniombe tondu nie ndina title twashuririe bengi na I have a case to answer ni undu wa waganu riu akinjira hingo imwe ri ni athire Tanzania na agithondekwo ni mutumia mu Tanzania amuthondeka akimunengere gold fake akimwira oke nayo okenderie mundu kuria kwenderia guku Kenya riu mundu uria ndeirie ri ni pastor kanitha Gikuyu ni bishop na ndaigua ta maratigania na muthuri na mutumia sorry riu mundu ucio anjiraga atiriri ndeneirwo gold iyo ngiuka ngenderia muthuri ucio milioni 1.5 mutumia ucio wathondekete akihe 300,000 waigua akihe 300,000 ciake ito ni deal no iguku Kenya endia 1.5 heo 300,000 endirie gold iyo na endeirie muhunjia 1.5 akiheo 300,000 akiheo 300,000 muhunjia ucio akiuma na gold iyo agithie nayo South Africa athie gituika fake riu akanjiria guka gucaria riu aramacaria kuna mena kamuti riu muhunjia ucio ri gastori kau ndakamenya mundu ucio ni mundu uria wendirie gold iyo ri ni ahurire thimu akinjira ndimuhoere na issue 1-2 na ndiamenyaga tondu ari na macira ari namo agacoka ucio wendirie gold ri akanyitwo na miguongo riu ahoyagira tondu riu haha miguongo ni hamurehete iguru eherio undu-ini uyu na tukihoya na akeherio riu riria okire kuheanga uhoro ngimwira we ri ukaga kuhoera mwena uyu wathie mwena uria ugathie kwa muganga tutirateithania riu ahuragira thimu na ngamwira sikuombei enda ukufe na hiyo iko naye riu muhunjia ucio wagurire Mercury ri gold ri amitwara South Africa arega guthie thuru ri
riu thoko kigia ha na kihiko kiu kihiana ta geka atia yathira riu tondu ga story kau ni ukoiri andu aria maruta mitugo yo Kenya ni igana ya andu ingi muno na riu wewe muhunjũ ikaigirira mitugo ukikaigirira mitugo teo ri ona nguru dino wega kugura saimo saimo no riu icio fake saimo kugura nguru dino wega no umenye ngoma ni akureha ni ingiohirwo ni undu waku ikingi cia mitarakwa baba ri akandwara handu tukanjia kuthondeka handu tuguthondeka mahua na hau flyover agacoka agacari mundu iria mutitu kuria kinjabi kuria kiandai na ragia cikua mite ya mitarakwa cituraga cicongaga mundu ucio akuraga ragia thaa 7 cia utuku aroka ta ngari thaa 10 cigikinya cia utuku ni akinyete gwakwa na akandekeria ikingi ndakiri athi akariki thigari cia game ikamenya cigoka gwitu na tondu itire na marwa ma gutonya gwitu ri riria nderire baba njirire ta thiu ciothe wiki kioro mite icio riu mitarakwa yo ya twareheirwo ikingi ta 50 kana igana ciothe riu baba tondu wakirutaga wira ucio wa kugura ri no nie ndi haria irareho na ni ho ngomaga anjirire yothe wiki kioro no gutire mbeca biacara mbeca gukireo icio ikingi cia mitarakwa no ri tondu ciumaga Kongo ri andu aria nao magiraga Kongo ri ni magiragia aria meguku matrade ndu othe wi na katero ciagu riu ri andu urona guku ahunjia ukona magitinda guku mitandao-ini magitukanira ri ta twiria karugendo karia thiaga niko na no ucoke umenye undu ungi Saimo andu aingi ona twauga ni ngoma mathiaga kuhoya ri agiti ngoma mathiaga kuhoya nona kairitu karia korire na ikuru na ni njaragia uhoro wakwa muno mundu uria wanyitirwo na kana kau ri ndagika ya mwisho ni getha atuike ni ingira ngari nono na ari na briefcase niguo yakuite ki niki yakuite nyama cia kana kau mundu ucio anyitirwo na briefcase no horo ucio no athirie na ciari ni moi na njaragia na kanua kanene uguo ani no nyende mundu umwe Malaysia maugire mundu uria ukamenya ndege yao kuria athire ni makamuhe mbeca nyingi muno thiini wa thi konde wakiri no nginyire tondu nie ni njui ndege yo kuria athire ya Malaysia ugeicirie tako ndo ataririe rukano ruu haha aikirio irima ria volcano na githirira ku no ndege ngigwa rongono ti mutingiruma ona gutire ndege ngigera iguru ya rongono ti gravity yo riu iria ikirio kirima kiratheruka ta kiu githii tonyetio kuo mandihe mahe mbeca thiage na helicopter ndingithie na maguru ndingimukagia reke ngwire wakwa kuri undu mwega wa gutungata tiga gutungata na shaitani no Saimo ni ndugamagia ngari betoro-ini uguo itari mbeca cia gwikira ngari maguta ngera Ngai ni ndakinya na niwe wandu mandi haha ngirongojea tu hapo ngithii kurora thimu kaigua batururu ngithii kurora message ni ndekirwo ngiri ciganite ngiri ta 10 wakwa kundu kuria guthia kwa ngiri 5 maguta hetwo nginya mbeca cia kuria nginya cia kuria wakwa ni undu uriku mwega gutungata no Saimo tika ni ithuĩ turanda gwitagwo kwa underestimate kana kwa underrate kana gwitagwo atia kuhuthia niki tondu githungu ti kiega nanie kuhuthia ni kuga atia ni kwika ati kwa underestimate underrate ciothe reke ngwire Saimo akorwo hari undu mwega ni gutungatira Ngai ni ngitwo ri ni nderirwo rimwe ngitwo ndwirwo ndungu ndirenda ngutume ni ndiumite gicagi ngirwo no na mikebe no na rangi na ndanaruta wira ucio ndendo twarire muhunjia ikuna mikebe no na ngiheo nginya tigiti ni undu wa ngarari ciakwa ri anjirire ni ndoka ni nguneire twarera no agia na nganja nyingi muno ni ndakwehereria akinjira waikara wega ri ni ngagwikagira maundu ta macio matuko-ini maku ma thutha no Saimo ndirajire andu uguo ni getha umenye bata wa gukorwo ri thiini wa roho gukorwo ri thiini wa roho ri tigo kinyaga ikinya rimwe nja riria ringi ugakorwo thiini tire mwenja riria ringi ugakorwo ki thiini nie ni ngomaga ngari ni gatwarithio ni muraika ndi toro ngari ningi nyizo ni toro ndi ngari ni njira Ngai nginogire na ni makuhunjia ndinuke hingaga maitho
ndona mundu ina nguo cia hoite ikarira haria ndira andu ngo makuga ni mwitio no riu ndindikitie kumenya andu aingi matiendaga gukuhiriria Ngai na njira iyo nikio andu matanyendete tene ndirona ata mamenaga uguo hatari gitumi no riu nindikitie kumenya thiri haria iri tondu riu mundu ni mwaganu na ni arenda ndimukuhiririe no tutingihotana ndenda gukwira Usaimo wina rutha rwa kuinuka hwaini ukorehe kindu gwaku gutari niguo wire Ngai akuhe no yatuma muraika woka hau niguo kiurenda akurehagira hau riu ni tuge atia ndiko ane ndathi na ikuru ngero hingure ngari tangigekirwo maguta riu muthe tondu Ngai na andu aingi muno enyiteire gathina kangiuka gwakwa njira Ngai gaka gagiukire njike atia na ndatumirwo mbeca ni mundu akanja ni ndaririo ni Ngai ndero gutumira mbeca iriku tutiri nduri wona kindu gicama Saimo ta gutungatira Ngai gutungatira Ngai kuratuma mundu arute mbiro ya nguo na kuona kawe mutarukire agakurehere we nire mutumia wakwa nendete gwikira njuiri mundu umire akiuma ona ku agiuka na human hair akimwira niwe ndarehe twathi gucika bari uri iruma nduka-ini ngikore mwero ma 20 na mureheire ta 5 ni kukungiona utungata wa muthemba ucio Saimo uthire ni kukungi ndutige andu ni matige kuhuthia Ngai atu ona gutungatira Ngai ta turi thina no hingo kurare na thina gukwa kurino maroneka mena thina muno magitwarithia ndumiriri magitwara no Saimo ungiumiriria tamenya ndumiriri icio mundu atwara ni cia bata ni hari mutumia gwitu kicagi njui waheirwo Biblia ni Ngai agicoka agitunyo ni muhunjia ucio arumeirwo ruya akibatithia andu agikua ni undu wa Biblia iyo Ngai areka maundu macio niki Ngai no aige niwe ndahe giki na gutire mundu ungiuka hutia no guo Ngai yuga full stop ni nderagwo ni ngari ande na nyue Biblia ni ndimakaga ona igini na mwaka itare ndaruta wira riu ni nyonaga uguo Ngai anjirire ona gikombe kiu gigagikinya hau Saimo ni gukanyuira ni ukahanda gwo mutoro maguru marorete iguru ni shaitani akwira kana Jesu atumia kureherwo aria athaka ni ndero mwiritu uguo ndi ngari-ini mwiritu ucio acokire na thutha ni ndionire ki ndari matatu-ini njikarite ha mbere imwe ndakinya gikaigua ndirathio tauni kwenda guikara matatu mbere na ngaria mwiritu ucio ngira kirugama akinjira kwenda mzee unaangalia nini na huwezi ni nini unaangalia hapa hii huwezi angalia na huku kimwira we sijui mambo hiyo na atumia aria thakari maheagwo andu aria mendete Ngai Saimo ungi decide umuthe guikara wega shaitani angigutumagira aria thaka thiini wa thi uguo wimenyerere wakwa ni wenda kuigua Ngai ri ino no muiguane na mwarimu uri uthomithagia ciana ciaku onage ni arakwenda na hatire gitumi uthia cukuru ndangi kondu no nginya wathie thukuru warega kumwariria ukona ni akuhurira thimu agikuria undigire atia aya ndaikara tanjiriria riri Saimo teka campaign ya kwenda guikara ta baba wanyu one ndingihota ndingienda Saimo ndukana confess negative itako negative reke ngwire no maica macio evangelist kwaria ma no baba wanyu ni wagiragio guthie mathiko na ki no ni hari guikara uthingu wa kisasa mundu ucio akihinyagiriria muno we ni kuhinyiriria atia nginya ndungikarania na muhiki ugu riu ni arathiumagira hani hagirwo na guku Saima reke ngurie kiuria kindu kiria kingikurunda thiini wa muturire waku kingigiria wikara wega Ngai-ini niki tiga mutumia he kindu kingi mbeca ona ti muno atumia nio marehagire andu mathina na Ngai angikuhonokia atumia no atonya Jerusalemu Saimo ati eno enie mutumia angiuka hari ni atumitwo ni shaitani arende kurehe magerio ndui no ndirona muthaka jajagiria kuigua kinunga ta maima nguku niwe igua akinunga maima nguku ni njigua akinunga maraci mundu ucio no guku tuthiaga ona ni gukora mundu ni atuikire interested nawe ni mundu angituika interested na nie na Ngai one niguo harathie mundu ucio anguhagiriria ngaigua kinunga kimuruki kingi gitari kiega riu ona ndingikira hau ndingikira
tondu mundurume ageragio na mutumia nake mutumia ageragio na mundurume icio ni indo igiri itwaranaga ki na ni ugucemania na mundu igua we riu ungihituka kiu kigeranio Saimo Jerusalem umenya ni ugwika atia ni gutonya na kiu nikio kigeranio andu a Ngai aingi maremetwo ni kuhituka nima inu ahunjia ni maroraga atumia ao nigetha mahiki angi ni ndikuhea rugano rwa kiria kundu twathiite kecai muhunjia ni arenda gute mutumia no ni ararigwo uria kumute agathondeka keca nene muno na akamitangatha agacoka agathondeka munabii wa maheni munabii agoke ekirite kanju hindi no keca tumanite u akaratha akera ngai uga uyu ti mutumia waku no cuke hau oro riu mutumia agacukithio na agacoka na guku thi muhunjia agikiuga riu agikorwo ngai ni akiuga ri ni ngiriu ni thimuti igwe inyuothe kanitha ni gwikana muhunjia ikaririe muno riu ri mutumia ucio ahikirie maikarite atia riu tigo guo no na muhunjia ucio ni kwanza ni ajikite matharau maita maingi muno nie muthenya umwe ngathi handu turia nguku ni ndigutwara ngathi ngaikara next to him na ndimumenye riu ngigua mundu anjira Saimo ngariga gunu uyu mundu ucio ahinyiririkire anjirage Saimo ndurandirikana riu atheka niguo ndamenyire niwe ngimuria Ngai atire atia kari we augire ni Ngai uga maharuruke riu ni ambigire kire karogano akwira mutumia ni mwahikania we mugatigithanio ni gikuo nginya utharia ndungi mutigithania riu ni wahunjia ria twinao waigua mutu ni maita maigana njuki ihurirwo thimu ni atumia hunjia njirage ngari yakwa mburu joint yuma ndegerie umanira na guku bara ngithie Murang'a akwenda gwakue ni thie twike ngirie gwe karagare okoreciria ni andu othe ahonoku riu thina uria uriho na riu ni kugite kategori ingi ya atumia maramenya ni ahunjia na ni maraiguika magaikarira athuri ao riu gakoraga gathuri gekiriire na ni agathie gacokete thiriri ringi ukaigua ni gakuire mutumia agatigwo riu reke ngwire Saimo njira ciothe ungigera ukienda gwika undu muru gutiri ona mwoguo Ngai atoe Ngai niwe wikiraga miri ni uri wakirwo kona gathigiriri karia kanini gagithia methe-ini ona oya microscope karore uguo kamagnifae ndukonaga wega no ka controlaga ta imagine kena hakiri kamuthigiriri ke hakiri na ni karekagia matumbi tiga riu ni kare hakiri thigiriri ni citire muthamaki na ni iria ni cithiaga ina code ukoraga cireka undu ngaiga nginya muthitho ona wirago weki guta giki thigiriri ndu imagine no na tu tunini tuka kuria cukari tai ugiga cukari ya utukoragwo ku iguru kanyamo kau no ngia microscope karore ugu gationekaga wega no andu aria muga gutiri Ngai mathondeka indo ta icio ciumire reke ngwire ona tikuga mauga gutiri Ngai ni kuona monage hanene ni kuona ungiona Ngai hanene ri riu ndungihota kumutia no ni mutamenya mundu ni ekwendwo na nigetha one Ngai hakuhi no uhurirwo iboko akwire riu nawe turathie rugendo nawe na ndagika wahitia ndi kuguthaga kiboko kaikara uiguite riu gakura ukamenya Ngai no Saimo hari hiko gwe mwendana hinguriro iguru guo nderorero guo ngakira gatiga kahinga ngatigwo ngirite hau meciria makwa ni mahatire no uguo muga gwitagwo gwika atia gucis kiundu kiu ona gigatigwo meciria-ini maku riu ukona riu giatigwo meciria na gititharukaga na tureciria kurehe live muthenya umwe na Saimo twaingira live nawe tutika record mumenyage uguo niki turithia live no niki ni ndenda hoere andu live mundu tungiuka live ri tumere uguo hari video no ri tondu twahota kumika live ya turoka ri ona muthe tuma twike live reke ndimwire uguo ni nie ndarega kuri andu meguka mari arwaru tumahoere na no nyende uguo no nie twathie live ciuri citinda ikiurio muhunjia ng'ania no ona gatari wa Ngai ni ndigenda maundu mariko tu ni ndicikiraga ni ndicionaga ni ndicionaga igikwo guku kwanja etagwo esi tata esi ni muthii live
Nda dimenya haria ndahutirio koraga yathio ni thikeirio na njirwa okrandi riu ni ndikwenda ka tundu tunjigua andu makiaria life ugakoraga ni wikire atia ni urakaria to twacokaniria nawe hau mitandao-ini muraika urakoroha Saimo ni kuri muraika uheagwo bodyguard ni Ngai arugamite uguo nduramuona riu ucio athia akeheragia kiria giothe kimbere ugikinya kirathi kiu ri ni mundu urakuya na ngari agakuiga haha akwira thie na mbere na rugendo uguo no na mundu akwira uguo ndatumwo ni Ngai ndatumwo Nakuru agikinya flyover na ni utuko igwe ngari yake oyo ekwiyona ari pipeline yarukite agithie afunka muragia wakinya na ndagika cigana na wacoka inui Saimo ungihingurwa maitho uguo hinyo wa thi no ehere hanini wone haha uguo wone mbere maundu maya tukoragwo tuigirwo ni Ngai ona ndungimona arabu acemania na mundu Ngai akuhethi uria akumanderstand mutumia ucio urona ari muthaka ugoka akarehwo mbere yaku ukona kiga kiu giake gitonyetwo ni andu igana oke uyu athiite na andu magana meri uyu mwari mugaka uyu akuite andu acio othe nginya riu ukora mundu ndio kana ni acemania na mundu munini gukira wa muroro uguo kona akurite ukarigwo niki tariu ona kari ri ndorori ona ni wife yako ndiroragia muiritu ari murata witu ngamuaia ngania nikiahanirio urakimuna ukona tari nitare mutumia wa miaka 50 na ni muiritu wa miaka 30 Shaitani ni athindutaga mundu na kuwe na mahinya make agoka karehe mundu gakoma nake agakugaira ukuru wi mwanake wa wi muiritu wa miaka 20 eni ona ngihumba nguo urathi nduraigu ni uranunga riu undu ria riu gwati ni undu ucio wa gutonya riu thiini wa thi ya kiroho Ngai ni akuhingurite maitho ni urona riu ucemanagia na maundu riu no kiuria kiria giothe ta riu kanoni ungiuria kanoni niki kanoni githitire twaria mundu muthondeki wa mbere wa thimu iriku wa kamera ekirire ritwa riake inyumuga kanoni nawe ndui kanoni meaning yayo niki riu ri Ngai akuheaga thio ringi nginya nuigira supermarket uguo gakorwo indo iria rendio kona giki ni genuine giki ti genuine giki ni genuine giki ti genuine no ciothe irio market-ini nona no igire bushiri we no nyama ya gukure korwo huana nyama ya gukua Nuri guikara gakwa ciothe cigiko ciengu cicuritio ha no Biblia ni igiritie kindu gikuite kindu gikundu agirwo ni kuria na no ihe nyama kuria andu maitaga tariu andu amatwendagiria nguku cia guthinja barabara-ini aingi ni guita maitaga na no imandiko ni makugiritie straight kindu kiu kirerwo tigitheru ri we ndu rero ni John werirwo ni Ngai ni apostle who werirwo ni Ngai ari o kirorie akiuga ndiriaga indo cia thahu akirwo kiria githeretio ni Ngai ri ni Paulo kiria githeretio ni Ngai ri oyo rie akimwira nani ndietikiritio akimwira ni ndoiga Ngai ndatheririe indo nginya umuthi Twa igirite buciri ukehikira nyama ya ngurwe na ithi guti we ni ria ngurwe ona ndikienda na nguria tiriri evangelist kwaria matondu ona yahujia ni mandigithagia ni ndire ya ngurwe na ni njui Biblia ni ikananitie na ni kuri muhunjio tari thina kuria ngurwe is it a problem reke ngwire endaga kwenderia andu aria angi witikio wake no tamasi akiri nicio imutwaragirira na wangenia muno tondu kiu nikio ngeragia andu na manihe mundu wahunjiirie muno tamasi ya mundu tige kwenderia andu aria angi tamasi yaku Saimo riu ngiko ni uri kiria ngurwe ri ndwagirwo gu criticize mucaina uri uraria ngui riu ri tamasi yaku ri tiga gucitwarira kundu kungi na tiga gwika maundu no tuku kindu kiria ni clean ni tuge ni and clean atiriri niki gituma andu maria mburi cia kinangobu kaigwa ni marethwa ni Ngai ugiritie na kio kindu kiu Ngai aruga eno ma fugeria ngurwe ona mandiri period ta mutumia nigo njigua na no ngurwe ni ri ngari cia tene cietagwo cia ndithuru ni iri kindu gietagwo riri muberethi wa ritani nona ngurwe ni iri system yumite nda irio iria ciaregwo ni nda ciumagira haha gatagati ka mahungu that thing is unclean na ngurwe ngikora mwana no irie nyamu iria itangiria kindu gikuo thiini wa thi no muthige hiti yo muthige guia mutitukana guia ndingikora ngui kindu gikuite ri ngari no irie na niguo njiti na miruthi na ndu no irie alafu enzi hii tuko Saimo Ngai ni areta ciana na njira riti nene muno wahota kuigua mwana waku akiheana kiundu nyumba urigagwo ni kiarauga
na nĩ Ngai ũramwarĩria ũguo ikara makini to mwana waku angĩkwo ũguo nĩ Ngai wagĩrĩirwo nĩ kũmũtũria wega nĩgetha anyite raini ĩrĩkũ ahĩngĩcania. Another thing ndĩraigua kwaria nĩ rĩrĩ, ithuĩ twĩta Kristo rĩ, he handũ tũkoragwo tũkomereirie matũ tondũ we are not tutihotaga ko invent indo njeru. Tarĩu microphone ĩno ĩthondeketwo nĩ mũndũ and I'm sure he's not a Christian. Ngai nĩ atũhete meciria na ciĩga ciothe o ta ũrĩa mũndũ ũrĩa wathondekire thimũ ĩno Ngai amũhete, but rĩ twendaga gũkobia maũndũ mũno. Ndakwĩrire atĩrĩ haha mũthenya ũngĩ ta thiĩ thimũ-inĩ yaku ĩ ũgerie Google thĩinĩ wa India manufacturing ya indo. Niĩ ndĩrahingũrĩire ndiũĩ kana nĩ iyo njikarĩte hau ngiuga ngĩona yandĩkwo atĩrĩ video hagĩũka video ũrĩa ciandĩkaga video ĩrĩa eva ĩroragĩrwo ĩgiĩ ũndũ ĩgiĩ India. Ndĩrona mũndũ akaconga rũbaũ ũguo na ena indo icio gwake tiga aracongire rũbaũ na macini rũrahua na mũcinga. Video nĩ ithaa igima ndĩremĩroreire ĩrathira nĩ wamenya nginya gũthegetha karima ka hau na ithathiĩ gĩragera arathegetha nyitĩte ũguo na guoko katonyage. Igua Mũndũ ũcio arathondekire mũcinga ũrakinyanĩra wa gũikia rithathi ta mita 200 na araũpaki na arawĩkĩra kotoni na araneana athondekagĩra gwake mũciĩ. Ũmũthĩ nĩ he handũ thire na haha Tatu City ndaigĩra gũkũ kwa industry-inĩ andũ acio wakora makambuni marĩa manene rĩ, tarĩu ũrakora kambuni ya tissue nĩ cia hĩndĩ na Kristiano Agĩkũyũ kana arĩa angĩ marĩte raini hau nja maheo wĩra wa ciringi 8,000. No na rĩu ithuĩ rĩ ngwĩciria ndikwenda kuuga ũguo na ndikwenda kũgera raini ũnjuge atĩ nĩ ũndũ wa kwenda rĩngĩ ta ũrĩa njugire rĩngĩ ũrahoera maũndũ marĩa Ngai acestete. Ĩno nĩ nature thimũ iki ũguo tũtiendaga kũ invent indo. Aca twendaga kĩndũ kĩrĩa kĩroka na ihenya. Koraga andũ angĩ mendagia rĩrĩ no gĩthiĩ kwa Jaruo Ragata nyamũ ĩrĩa ĩtagwo banda ĩtagwo atĩa ĩrĩkũ kĩgũtha kĩrĩa kĩgucagio ũguo kagũtha nĩ kĩendetwo nĩ Jaruo mũno. Ndigwĩciria kwĩ mũjaruo ũtarĩ ngari-inĩ. Andũ arĩa mendagia kanyamũ kau mendagia goro na nĩ kĩndũ gĩtarĩ value no tondũ nĩ mamenyaga nĩ kĩndũ kĩendekanĩte rĩ ũgakora mũndũ nĩ areka atĩa. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wekora mwana agĩka kaũndũ mũciĩ ũkona nĩ kawa no kona nĩ ũrenda gwĩka. Ndionire mũthuri ũmwe injini yake rũgarũga na kana gagĩũtha ũguo na nyamũ ĩyo yake ĩgathiĩ mũno. Rĩu kwĩ resource kwĩndũ twĩnacio Simon twagĩrĩire gũkorwo tũgĩcirutithia wĩra na twagĩrĩire gũkorwo tũgĩka nĩgetha maciaro ma kĩrĩa kĩho gĩkĩ atĩa. Tarĩu metha ĩno rĩ no ici nĩ mbaũ cia gũte ici ici nĩ mbaũ cia gũte na no rĩrutĩte kĩndũ kĩega. Ici nĩ mbaũ cia gũte Simon. Ici nĩ mbaũ iria ũthiaga ũgakora nĩ tũtigirwo tũ purchase twa mbaũ akoya no yathegethaga haha agekĩra na mwena ũyũ ithegetwo rũbaũ rũu nĩ rũmwe rũnyitithanĩtio nginya harĩa akanyitithania rũngĩ agacoka akarenga agathondeka kĩndũ. Rĩu rĩ warora pattern ĩrĩa ĩna kanyamũ gaka rĩ no tũindo tũtũ tuothe twĩ haha nĩ twa gũte. Rĩu rĩ na he mũndũ ũngĩ ndĩreria atĩ ũgĩraga indo UK tageria gũka na indo iria cingĩthondeka kĩndũ gũkũ gĩtuĩke variable nĩguo na mũndũ akageria gwĩka kaũndũ unique. Eni ta rĩu rĩ plastic imwe indo imwe tũthondekagĩrwo rĩ raw material tũrĩ o nacio nĩguo na mũndũ ũrĩa ĩno hoti ndangĩciria. Anyway kwĩ kambuni twetaga Panafood yathĩaga mboga ĩkomithia na ĩkendia. Macini gũthĩa mboga na kũmithia kũraga cost kĩ by the way dryer na nĩ indo iria twĩ nacio ũngĩtũmĩra ũrute wĩra ũrĩkũ ũcio ũcoke ũpaki ũgeke atĩa. Rĩu itũ no gũthiĩ counterfeit ũgakora ire kĩndũ gĩpakĩtwo nĩ ũngĩuga tabathĩrĩ-inĩ ũkoya ũgekĩra indo ingĩ na mathabu. Nĩ twana nĩ tũtuĩke andũ creative. Niĩ ndĩ mũhunjia na ndiĩtĩagĩra ũguo tondũ nĩ orainĩ ĩrĩa ahetwo no niĩ ndiaga gĩa kũrĩa. Tunakuja life nĩguo na tukikuja life na Simon ndeciria tũngĩũka life nĩ ndecirĩtie in fact nĩ ndecirĩtie gwĩka ũndũ ũcio wabici gwakwa. Okay. Rĩu rĩ andũ rĩ ndiũĩ o FIFA nĩ harĩ handũ ĩrĩ tondũ niĩ andũ arĩa mahũragĩra thimũ aingĩ manja mimi nilikuwa gwa Simon. Rĩu no gakoraga harĩ platform he mũndũ wĩna FIFA na ũndũ ũrĩkũ mũndũ wĩ FIFA na ũndũ ũyũ. Ta rĩu andũ arĩa mũndũ ũrĩa watũmire menyekane mitandao-inĩ rĩ acokire thĩ akĩhora anjĩkire video ĩmwe ĩkĩnina ciumia 3 tarĩ yakinyia andũ 1,000 no nĩkĩ nĩ andũ kũmũmena tondũ ũngĩhikia mũtumia ũcoke ũte
nduri ndungiguithia andu Saimo no mutumia ucio winake ungimute umuthi ina maina kuri mundu ungikuregera hau maisha make mothe ndima ndukaria ta no ibu aronia tari kawira kahuthu muno arekire niguo tukinina mwaka ni akarira nake Ngai agakorwo mwarurire nginya miaro ire rithi nie nditigirite Ngai akiarurania mundu arabu Saimo mundu angiuka guku gwaku mena material ciaku kana umena wira uria urutaga ri mundu ucio ni muici twina andu aingi muno marandikitwo guku ni uhindi na aria angicumari makaia technology mathie nayo magathie kumirutithia waganu na kumu no muici mundu ucio muthenya umwe ona ugikorwo ngurite ngari cia milioni 30 ukagithia na milioni 10 Ngai ndiriga guthie kuhoera mundu uyu mundu ucio anjirire ari na ngari imwe igiri ngari 70 ari na andu 200 magu supply riu anjirire atigitie imwe nie kaita gwitwo ni mundu na ndiku imwe mundu ari na ngari 70 mundu ari na driving school nie riu ndirakuhe rugano getwo ngero ihi ni wete ni akita mucii mwega muno ta wa milioni 30 na ngero mucii ucio ni gutaho ni milioni cigana 5 atahitwo ngari cigathira na reke ngwire ngoma giguthingata ngimwira muthuri tiguthingata niwe wekire Saimo no nake ri ni gukuhe kaundu kahoria kaumite ngimwira muthuri nona nyumba ino yaku tiga kwiyumia nona mbeca iria cirioneka ona wona milioni 20 miendie urehe thire milioni 10 ri utigwo na 15 uthii ugure kio na korone na gukumara na wake kanyumba no ugure gakari atuga aza ndingika uguo toikaranga nyumba iyo ni yagikire atia ni rendirio ni atahirwo ngigwa nake kuria arutaga wira kuria arutaga wira tondu ni kambuni uikaine ni kambuni igwetana ni kambuni aire akihota kuiga mawira make si waiya ri ndugecirie gwi kundu thiete Saimo niguo Ngai ndarekaga okue nima waruragurwo turi othe iriku ino yo andu makaria uyu urathie na mwena nikiekire uyu he mundu mwe athondekaga radio gwitu magumu tauni anjirire ndugu ni undoraga okona ta ndi mundu oguo andutire ngathiti rimwe akijana ona muiritu uyu yari atururafu tururafu riria ciari ku cia mwaki hingo ya Kenyatta na Moi anjirire nona kairitu gaka ndakonire karehetwo haha ngathiti ni tururafu ndi mutongu ndathiaga na Mercedes uranyona haha nie 300 SE ndarirwo ni muiritu uyu ngithina ona ni na kihara ngithondeka radio ta itaramenya ri ndumubotiri undu itoy arakwirire gwitu uguo tu tambuku iria ona ngikua ndingirio mucii tondu andu matiniendete 072 735 488 na Saimo ndurona kindu kiega ta gutwarana na Ngai riu Ngai agakoragwo ari mwena waku ati ona ukimwita ri ndirakuhiriria haria tondu niweka atia ino ndungifani no ya andu aria mari FIFA ya Ngai ona ti ahoi kuhoya ti ahoi niguo no mundu ni akona yitikio ngi ati rori no igaragara ukite haria ndina ndikuthe andu aria chosen ri ni ndu ndi umwe wao na timu itio ti ahoi niguo ono tuthia kuhoya ndaigua andu makihoya ngahoya ngarikia ngarigwo nguga ati na igo hoire a Father who art in heaven ndacoka ndongerera undu ungi munini hau ndaigua ndanina no undu uria uri fani undu wothe ugikika Ngai ni akwiraga haha harathi u rekera mwena uyu na wahoya Saimo etikia undu no era Ngai aiguaga hau Ngai ugaga matu make matire njika au anasikia uguo kindu kiu wa muhoya umenya ni eka atia neigua God bless you so much na nitumwendete muno muno na no tuguka haha live most probably wiki ino itanathira asante thank you na ni ngwenda gukugwetera undu ndinaguo ati wi hau na no ukorwo kienda hihi tukuhe services ta cia live streaming event coverage that is videography and photography twi haha ni undu waku na twina machine ciothe njega iria cingibatarania ni undu wa igongona riu ungikorwo wina rio hihi no ukorwo wina kindu tohiki kamweretho ruracio mathiko baby shower birthday kanitha-ini ringi ni murenda kuoya video bica live streaming maundu macio mothe no twihokere na ni tugukurutira wira mwega muno muno makiria in a professional way namba itu ya thimu ni 0724
333313. Whether you are in Nairobi or outside Nairobi, tukinyire na namba ĩyo tukurutire wĩra mwega na ni ugukena. Asante sana.